Ngĩona mũndũ ani text. No ndarora harĩ profile tondũ nĩ profile ĩkĩrĩ ho rĩ, ngĩona nĩ pastor ũrĩa. Na agĩkĩambĩrĩria na praise God, amen, how are you, ũguo tũkĩambĩrĩria kwaria. Hau noho. No rĩu Njũria akĩnjĩra- atĩrĩrĩ, nĩ mũraria na WhatsApp? Ĩĩ, tũrarĩ na WhatsApp. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ do you know you are beautiful? Ngĩmwĩra, ngakĩmwĩra thank you. Akanjĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ, niĩ na niĩ rĩ, nyumĩte na gũkũ bypass ĩ, no tũthiĩ ngũgũrĩre coffee? Ngĩkiuga hatirĩ Hatirĩ na thĩna, ningĩ nĩ wega ũthiĩ mũkĩmenyane na mũtungatĩri ũyũ. Ona niĩ no ngĩthiĩ. Hau nĩho rĩu yakĩthire gũikia mbũthĩ. Rĩu mwathiĩ rĩ, mwathiĩ nĩ mũkũnyua coffee? Ĩĩ, twathiĩ nĩ tũkũnyua coffee na tũgĩkĩanji kwaria, no rĩu nĩ mũndũ ũrĩa rĩrĩ Nĩ coffee kana nĩ ũkũrĩa kanyama kana nĩ mũkũrũma Ĩĩ, kanyama? Tondũ kwarĩ kĩhwainĩ-inĩ rĩ, tũtiarire, twarire, twanyuire coffee na ũrĩa ũrake na snacks. Ĩĩ. Rĩu tũgũkĩaria tũrakĩaria hau ũguo, no arĩ na ũmwĩrĩ mũingĩ mũno. Tondũ? Hatirĩ ũhoro wa Ngai aheire hau ũguo. Aca, gũtirĩ ũhoro wa Ngai aheire. No gũkĩnjĩra rĩu akĩenda kũmenya kana ndĩ mũhiku kana ndirĩ mũhiku. Kĩmwĩra ndũrĩ mũhiku. Ĩĩ, nawe nĩ akĩnjĩrire na family, but family yake rĩ ĩ gĩcagi. Ĩĩ, mũtumia wake arĩ gĩcagi. Ĩĩ, ĩĩ, akĩndwara rĩu kwayo. Tũgĩthiĩ rĩu tũgĩgĩkora ciana, tũgĩkĩ interact na ciana kidogo ũguo. Koguo ti gũkũhenia arakũhenia, arakũhe ũhoro wa ma. Ĩĩ, nĩ ma. No rĩu rĩ, nĩwona rĩu tuma ngone ciana na ngĩmenyaga nyũmba njoke nyinũke. Twakinya ndakinya mathaa ma kũinũka ngĩmera ĩhĩ ndĩrenda kũinũka. Ĩkiuga ĩhĩ ũrathiĩ ũtarugĩire ciana, ngĩwakĩrugĩra ciana. Ĩhĩ ningĩ anga ũrathiĩ anga ndũbangĩte uniform cia ciana, ngĩwabanga uniform cia ciana. Rĩu to gũtest kana wĩ mũciari mwega. Ĩni. No rĩu ĩrenda gũtuke. Ndagĩka ya mũico rĩ, ndonire nĩ gũtukire na nĩ aigire ngari parking rĩ, na nĩ parking ici no nginya ũyũ aume nĩgetha we ume. We nĩ ahingĩirwo rĩngĩ? Ĩĩ nĩ ahingĩirwo na ngĩmwĩra hatikĩrĩ na thĩna ĩ, niĩ nĩ nguoya kĩ? Niĩ nĩ nguoya Uber nĩ ngũinũka. Akĩingĩra na kũu thĩinĩ akĩrakarithia. Rĩu ndĩrera ciana atĩ endeni mwambie baba mimi nataka kuenda. Akĩmwĩra rĩu enda umwambie akuje. Ũrĩa ndaingĩrire ũguo. Ũkĩingĩra bedroom ũguo? Ĩĩ ũrĩa ndaingĩrire ũguo. Niĩ ndiaumire. Mũkũrara kũu? Nĩ ngũrara ni. Nĩ mũgũthandũrana? Ĩĩ. Nĩ tũgũthandũrana tondũ rĩrĩ ũgĩũkire na nona nani ngĩrega na kũrĩa matwendi. Nĩ cionane rĩu. Ai, nĩ cionane. No rĩu ndakĩmĩrire atĩrĩrĩ, rĩu nani rĩu ndekĩra vikwazo ngamĩra atĩrĩrĩ, aca gũtingĩthiĩ ũguo tũtarĩ na kĩrĩa. Mũtirĩ athime. Ĩĩ, tũtirĩ Na athime. mũtirĩ na CD. Ĩĩ. Arakũmenya kada nĩ ebangĩte. Ĩ nacio? Yagucirie mandũrũ ũguo. Ĩni, gĩthere. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra, ũgĩkinyanĩra na ũgĩtherema thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka, na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ nĩ wonete Ngai na nĩ ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtherema. Nĩ njĩtwo Ngũgũ wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ, ũrĩa nyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Ngwĩraga Golden Palm nĩ mũkawa mwega mũno ũgĩũka ũhurũke na famĩlĩ na arata aku, na nĩ kũndũ gũthaka. Na mũthenya ũmwe ngwĩraga ũrĩũka wone maũndũ marĩa tũkwĩraga megiĩ Golden Palm, nĩgetha onawe ũkorwo ũkĩ enjoy mawega mamwe marĩa tũkoragwo tũgĩkũganĩra haha. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩtũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩgerera thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo The Mũrĩo Family, the only family with positive vibes. Tũheaga andũ mweke wa kwĩyaria na kwĩitũrũra na mũndũ akaheana rũgano rwake kũringana na ũrĩa angĩona kwagĩrĩire, nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩmatuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. No nĩ wega tũkũririkanie andũ metagwo Terrain Africa. Wĩ mwega mwĩroreri wa tabarĩra ya Ngũgĩ wa Karanja. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma kũrĩa kwa Promito kũrĩa tũkwĩraga no gũgwakĩra tũragwakĩra manyũmba ma mũthemba wothe. No ũmũthĩ nĩ njerete gũkũ gwa Terrain Africa mũgũnda-inĩ ũmwe wao. Rĩrĩa njĩrĩgĩte gũcera mũgũnda-inĩ wao ndathiĩte kũndũ gwĩtagwo Miami Gardens na ngĩona mũgũnda mwega mũno. Hĩndĩ ĩyo ndathiĩte kuonera customer ũmwe witũ wendaga gwakĩrwo kuo akĩnjĩra thiĩ ũnyonere mũgũnda ũcio ũrĩa kũhana. Ũmũthĩ nĩ njerete mũgũnda-inĩ wao mwerũ mũno na ndirĩ ndagĩa na mweke wa gũcera rĩrĩa mararugũria mũgũnda. Ndĩ mũgũnda-inĩ ũretwo Liberty Gardens gũkũ mwena wa Matu, handũ hakuhĩ mũno. Ndaumara harĩa rami-inĩ, harĩa ndĩrorota nĩ ndĩrona nginyagia ngari ikĩhĩtũka. Ndoka ndahĩtũka ũguo kwa MCA, mheshimiwa wa gũkũ, ndoka ũguo na ti hanene. Gũkũ mena mũgũnda mwega mũno makĩria. Na tondũ wĩra ũrĩa mũnene andũ mangĩka nĩ wa gwakana na wa gũteithania na wa kwĩranĩra kĩndũ kĩega, nĩ ngwenda kwĩrĩra mũndũ wĩriragĩria kũgũra mũgũnda gwa Terrain Africa atĩ haha hena mũgũnda mwega. Mũgũnda ũyũ nĩ flat, mũgũnda ũyũ wĩna maĩ, maĩ marĩ haha o gũkũ kwa mheshimiwa, na mũgũnda ũyũ wĩna red soil, nĩ ũramĩona ona ngĩmĩorota ũguo, kwĩna red soil. Ũyũ nĩ mũgũnda mwega na nĩ maũirigĩte, na mũgũnda ũyũ mburoti marendia o ta ũrĩa marendagia kũrĩa Miami Gardens, 350,000. Wona wekĩra deposit ya ciringi 100,000, magacoka magakũhe ihinda rĩa kũrĩha, no makũhe mĩeri 3 na no makũhe mĩeri 6. Angĩkorwo nĩ ũkũrĩha deposit ya ciringi 100,000 rĩ, mũgũnda wa 350,000 rĩ, nĩ ta kuga atĩa? Watigia 250, nĩ ta kuga nĩ ta 50,000 ũrĩrĩhaga o pole pole. Na nĩ ngũcerete gũkũ tondũ rĩmwe rĩrĩa ndĩkũnogera wabici nĩ gũtinda ngĩrora kũrĩa BQ na drawings na structural na maũndũ macio mangĩ, nĩ njũkaga kwenda kwĩyonera. Macoka makauga atĩrĩrĩ, ũngĩgũra mburoti 4 marakũhe ĩmwe for free, ũguo no wĩigĩre mburoti 5 nĩ ũndũ wa kũgũra 4. Niĩ no nyende kũringĩrĩria especially andũ arĩa moĩ nĩ tũmeragĩra tũũndũ na customers aitũ a Promito, angĩkorwo nĩ ũrenda kũigithia handũ, niĩ nĩ ngũkĩte gũkũ, ndũgũbatara kuona rĩngĩ, nĩ ndona na nĩ kũndũ kwega, please no consider gwĩka ũguo. Namba ciao nĩ makoragwo mekĩrĩte haha ũguo atĩ no ũhote kũrũthĩrĩria angĩkorwo nĩ ũretha kamũgũnda ga kũhithia kĩndũ, kana hihi handũ ũngĩiga nginyagia tũbũri. Ta rĩu niĩ nĩ ngwĩriragĩria ngona atĩ no nyende nginyagia kũigaga kĩndũ ta tũbũri, ũgacoka ũgoka ũkoya, kana ona kũndũ gũkũ develop kwa mheshimiwa nĩ haha thutha ndona mĩciĩ igana ũna. Mũgũnda ũyũ nĩ mũgũnda mwega na ngwĩciria nĩ macagũraga, andũ aya nĩ macagũraga mĩgũnda mĩega mũno, nĩgetha atĩ ndũkũbatara gũtinda ũgĩciria atĩ maũndũ maingĩ. Maĩ marĩ gũkũ na thitima, kĩhingo gĩkĩ makĩte na materials kuma oro gũkũ, koguo ũngĩkenda gũka develop baadaye ndũgathĩnĩka mũno. Angĩkorwo nĩ wendaga kĩrĩa twĩtaga up country kana kind of country homes, then haha nĩ handũ ũngĩ consider hega mũno. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Asanteni sana. And number 2, Mava Hill Safaris marakwa nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũgĩcera kũndũ ngũrani ngũrani. Angĩkorwo hau no ũcere Mombatha, no ũcere Diani, o kũu Mombatha, no ũcere Nairobi, no ũcere Nanyuki, no ũcere kũndũ guothe ũngĩenda gũcera. No ũthiĩ nja ya bũrũri, kũndũ mabũrũri marĩa mothe ũngĩenda gwĩthurĩra, Dubai ona kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe. Wathiĩ kwa Mava Hill Safaris nĩ megũbangĩra thabarĩ. Wa mbere ũmere ũrenda gũthiĩ kũ, magũbangĩre kũu, kũrĩa ũgathiĩ, kũrĩa ũgaikara, transport ũkahũthĩra kĩ, thikũ iria ũgaikara kũu, angĩkorwo ũrabatara tour guide magũbangĩre. We ũrenda gũ travel December ona kana any other time ũngĩenda gũkorwo ũgĩceria group kana ikundi, ĩtĩkĩra kũhũrĩra 0718 1 na Mr Ian nĩgetha agũbangĩre thabarĩ. Kahinda-inĩ gaka twĩnao twĩna andũ tũtwarĩte kũrĩa gwĩtagwo Masai Mara, marathiũrũka kũu ũguo makĩona nyamũ, makĩona maũndũ na magĩthiĩte na mbere gũkorwo makĩgacĩra, na nĩkuo CEO witũ arĩ thĩinĩ wa wiki-inĩ ĩno. Koguo nawe ĩtĩkĩra kũhũra thimũ nĩgetha tũgũbangĩre thabarĩ yaku ũthiĩ ũgacĩre na ũkone kũndũ ngũrani ngũrani. Karibu sana. Thank you very much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia. Kũringana na ũthuthuria wonanagia atĩ gĩcunjĩ kĩa 54 kĩa andũ arĩa meroragĩra TV na matirĩ ma subscribe. We wĩ part ya andũ acio matarĩ ma subscribe. Subscribe and subscribe nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo support na njĩra njega, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ũhoro waku? Mwega mũno. Kuma rĩrĩ gana na itigano hana atĩa? Niĩ ndĩ mwega. Ndirĩ na ũru. No menyereirwo nĩ Ngai. Ĩni na ngagĩcokia ngatho nĩ gũcoka channel ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja MC. Ndakena nĩ gũcoka rĩa kerĩ. Ĩni. No ndũkĩonete ũndũ ũgakũmakia? Aca, maũndũ ma kũmakania matiagaga. Maũndũ ma kũmakania matiagaga, maũndũ mega marĩ oho. Ĩni rĩu to no no gũtindĩka, no gũtindĩka, no gũtindĩka na mũtũrĩre. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine haha rĩ, wathire kũ? Amba ũtũgeithie nĩgetha tũcoke twambĩrĩrie tabarĩra. Nĩ wageithania? Ndikũgeithania. Geithania. Mwĩroreri wa channel ya Ngũgĩ wa Karanja MCTV, nĩ ndakũgeithia o harĩa ũrĩ. Hamarĩtwa nĩ Ann Wanjirũ wa Wanjikũ kuma kũrĩa Naikuru, na ngĩikaraga gũkũ mwena wa Nairobi, nĩkuo njũkĩte gwetha green pasture, na ikara hau ũtwerorere na ũtũthikĩrĩrie. Rĩu we wĩ ũikaraga Nairobi rĩu? Ĩĩ, thaa ici njikaraga Nairobi. Ũikaragĩra mwena ũrĩkũ? Njikaraga Kasarani. Ũkaga Kasarani nĩ ngũkuona? Ĩĩ, ũgĩũka Kasarani rĩ, ũkũngora kũu ũguo. No ũtuĩke ũguo no ũngĩkĩũrĩrĩria ndũngĩkĩrwo ĩ. No nĩkuo ngĩgĩikaraga. Ĩĩ, o kũu andũ-inĩ estate. Ĩĩ, o kũu andũ-inĩ ũguo nĩkuo tũikaraga. Ĩĩ. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu rĩ kuma twĩrĩgaine haha rĩ, twĩrĩgaine nawe mweri ũrĩkũ? Twĩrĩgaine mweri wa 2 ũgĩthira. Ĩĩ, kuo February. Ĩĩ, February. February, na twĩ mweri wa 9. Maũndũ maku maikaire atĩa? Maũndũ makwa nĩ mega thaa ici, njuge nĩ mega. Tondũ kwĩragwo ona rĩrĩa gũtarĩ kwega rĩ, tũkauga nĩ kwega, nĩgetha tũkerathĩra maũndũ mega. Ĩĩ, niĩ kuma rĩrĩa njĩrĩ haha ũguo rĩ, nĩ nyonete maũndũ maingĩ mega, na ngagĩcokeria Ngai ngatho. Andũ aku nĩ twaranĩirie nao mũno, na nĩ andũ ega mũno, nĩ twaririe na na tũgĩtwarana ikinya gwa ikinya o nginya thaa ici ũguo. Na nĩkĩo ndauga njoke wa mbere nĩgetha njokie ngatho, ndĩmere nĩ thengiũ nĩ arĩa othe manyitĩrĩire, na rĩu ndĩkĩmũhe karũgano karĩa yũkĩte thutha ũyũ. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, nĩ wonire mũthuri? Ndirĩ ndona. Nĩkĩ? Gatagatĩ ka list ya acio othe marakwaririe hatirĩ na ũmwe serious. Aingĩ rĩ mũno rĩ nĩguo nũtĩte rĩ andũ aku aingĩ, fans aku aingĩ rĩ, matirĩ Kenya. Ĩĩ, so by the way, ona niĩ ndikana anakorwo nĩ njarĩtie na andũ me Kenya no anga erĩ. Aingĩ mena gũkũ nja ya bũrũri. Aingĩ mena kũu ũguo nja, me kwĩ andũ me US, kwĩ andũ me UK, Germany, Canada ũguo. Ndũgĩthiĩ ũhike Germany kana Canada? Ta nĩ mangĩre. Twehereriei mũndũ ũyũ gũkũ, ũmwe mũthiĩ nake na kũu Canada, na kũu Germany, na kũu US, mũthiĩ mũgaikare ũguo na kũu ũguo. Ĩĩ, nĩ mangĩre, tondũ ona ndoire passport rĩu ngiuga atĩrĩrĩ, rĩu ngoragwo njikarĩte rĩu, ona ndĩraugire ndigũcoka kũgũra nguo nyingĩ na ndikũgũra indo nyingĩ cia nyũmba, tondũ ndĩrona ta ngũthiĩ. No ndũkĩrĩ ũkĩona mũndũ serious? Ĩĩ, rĩu nĩũramenya, ndikuga matirĩ serious na ndikuga me serious, tondũ seriousness wa mũndũ nĩ harĩa mũndũ akĩoyaga ikinya, but maũndũ maya mangĩ, kwaria kwaria ũguo nĩ macio me maũndũ macio me sawa. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, twatigaria haha, mwana waku ahana atĩa? Mwana wakwa Twatigaria ndũrĩ na mũthuri no nĩ warĩ na kana. Ĩĩ, nĩ ndarĩ na kana. Kana kanene karĩa ndakĩgĩte ndĩ primary, na thaa ici rĩ kangĩrĩ na mĩaka 19. Na kangĩrĩ rĩu tiga nĩ gacokerete rĩu mwaka ũyũ rĩ nĩguo ararĩ first year, no nĩ acokerete rĩu, thaa ici arabatiĩ gũkorwo second year university, ĩno ya Embu University. Ĩĩ, no ruo mwaka-inĩ ũyũ rĩ. Mweri-inĩ ũrĩkũ? Mweri wa 3. Twatigana nawe. Ĩĩ, twatigana. Gwathire atĩa? Tũhe rũgano, gũgũthiĩ atĩa? Ah, mwana ũcio wakwa rĩ, ũndũ ũngĩ rĩ, nĩ ndakwĩrĩte nderĩgĩtie kũmuona 2013. Nĩguo nderĩgĩtie kũmuona, na ndĩracokire kũmuona ningĩ 2023. So nĩ after 10 years. So tũgĩtigana nako rĩ, mwana ũcio ona ndiakĩmũrerete atĩ mũno, tondũ ndagĩte na andũ a Mount Kenya na gũkũ ũguo Mount Kenya. O, no wa Gĩkũyũ aitũ, no ti Mũgĩkũyũ haswa haswa. Nĩ twakĩgianire ũguo na magĩkĩoya mwana, na mwana athiĩ rĩ, na mwana akĩrega, na makĩrega gũkĩnjokeria mwana, but nĩ hakinyaga handũ ngathi ngaiya mwana, mwana agoka akarwara akangia, mageka atĩ rĩu gũkĩrwo atĩrĩrĩ, handũ ha mwana akũre rĩ, reke meke atĩa? Maikare na mwana Reke wao. Maikare na mwana Na wao. mwana wao nĩ mwana waku nĩ ũrakĩmenya harĩa arĩ. Ĩĩ, no rĩu ona ndiamenyaga, tondũ after rĩu hau ũguo haha ndamũnengereire mwana rĩ, ndiacokire kũmenya kũrĩa arĩ. Mara ndĩraigua marena kũu ũguo, mara e Nairobi, mara e kũu, arabu rĩu rĩ, gũtirĩ handũ marekaga nyone mwana. Na niĩ na ngĩkĩiganĩra ngagĩciria atĩrĩrĩ, kana ngĩgĩthiĩ gũkũ andũ magethagĩrwo ciana etagwo Gũkũ gũkũ anga njanjo, anga Ĩ, njanjo. Ĩ, njanjo. No ngacoka ngona atĩrĩrĩ, ti mwana worire, ti mwana waiyirwo, nĩ ũramenya atĩ mwana ũyũ ena ithe. Ũgakiuga atĩrĩrĩ, andũ rĩu ũmenye nĩ ũkinyaga handũ ũkomĩrĩrio nĩ andũ, na andũ magakwĩra atĩrĩrĩ, ah, reke mwana rĩ akinya aneneha rĩ nĩ agagwetha. Rĩu ngĩikara ũguo na ngĩamba nginya ngiuga ndikwamba gũkĩgĩa kana kangĩ, tondũ ndakĩrĩ ona trauma ĩrĩa. Rĩu tũcoke rĩu back after 10 years, 2023, nĩguo mwana kamwana ka my sister nĩ kagimaraga. So niĩ ngĩhũrĩra ithe, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ ng'ania ĩ no oke atũteithie gũtira mwanake kamwana gaka. Akĩnjĩra, ĩhĩ, ona nĩ tũrahĩtanirie ĩ, na one gĩcagi. Ngĩmwĩra e gĩcagi rĩu, na nĩ ndoĩ niĩ gĩcagi ndiagĩtwarĩtwo tene mũno tene mũno. So nĩ harĩa ũkoraga atĩ nĩma gĩcagi rĩ, ndũngĩaga kũmenya kwa mũndũ. Rĩu ndathiĩ rĩ, ngĩgĩthiĩ ngĩkĩũrĩrĩria kwa mbarĩ ya ng'ania, na ngĩgĩthiĩ na ngĩkĩiya mwana. Rĩu mwana mwana mũgima, rĩu mwana wĩ form, aragĩthiĩ form 4 hĩndĩ ĩyo, tondũ yakĩrĩ ma December-inĩ. Na ngĩiya mwana na tũgĩcoka nake kũrĩa ndaikaraga, na tũgĩũka na tũkĩaria wega, na rĩu akĩnjĩra rĩu abatiĩ rĩu aingĩre form 4. Akĩingĩra form 4 rĩ, no nginya aume acoke na anga na results, anga ndũĩ he nyamũ anga ciĩtagwo atĩa, iria cia kũrĩa cukuru ĩrĩa agĩthomagĩra. Niĩ cikĩaga. Twerwo anga twĩtie anga kũ rĩ, niĩ ndimenyaga maũndũ macio ma kĩrĩa rĩ, twerwo anga twĩtie kũ rĩ, ciratũmwo nyamũ-inĩ ya guardian, ya mũciari. Na nĩ ithe. Ĩĩ, atũmĩrwo rĩ, akaga gũtũtũmĩra. So gũtirĩ handũ mwana angĩ admitirwo cukuru atarĩ na nyamũ icio. Rĩu nĩ acoke kũrĩa rĩu. Nĩ acoke kũrĩa. Ĩĩ. Agĩgĩcoka. Agĩgĩcoka na agĩthiĩ na agĩkĩrĩkia high school, na rĩu ningĩ harĩa acokeire, harĩa mwana acokeire ũguo, gũtiarĩ na communication ĩngĩ. Gũtiarĩ, nĩ tũra communicate tu kidogo kidogo, tondũ agĩthiĩ nĩ ndakĩmũgũrĩire thimũ na ngĩkĩmwĩra in case, ona ngĩkĩmwĩra namba cia andũ a mũciĩ, tondũ ona ndakĩmoĩ. Acokire gũka kũmenya na mamenyire o andũ anini mũno. Ĩĩ, na mwana agĩgĩcoka ningĩ agĩwathoma ningĩ, acoka ũguo gũthiĩ gũtirĩ kwaria, nĩ tũ message tu twa WhatsApp peke yake. Kuma hĩndĩ ĩyo ningĩ agĩthiĩ na agĩthiĩ rĩu rĩ, this year rĩ, no hiyo si ni hiyo sasa, hiyo last year ni communication tu kidogo kidogo. Ona mahinga cukuru rĩ, ngamwĩra atĩrĩrĩ, si nikutumie fare ukuje? Ndarenda gũka. Akaja, nitakuja, wacha nitakuja, nitakuja Thursday, wacha nitakuja Tuesday, wacha nitakuja. Story ĩgĩũka ĩgĩthira ũguo. So rĩu last year rĩ, ĩ mwana ndakĩ join, ndakĩ join University. University. Nĩ akwĩra nĩ join? Ĩĩ, nĩ anjĩra nĩ ajoini, no ona baba o ndanakĩnjĩra tondũ nĩ akĩmenyire atĩrĩrĩ, nĩ twambĩrĩria communication na mwana, rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ we arakĩnjĩra. No rĩu mwana nĩ agĩcokire akĩrwara. Rĩu ĩyo ona rũgano rũu ndiendaga kũrwa, ndingĩenda kũrwaria mũno tondũ nĩ kwagĩire na ngucanio, tondũ nĩwona niĩ mwana ũyũ ndimuonete for rĩu ĩyo ndĩrakĩtara rĩu nĩ 12 years ndimuonete. Rĩu harĩa mwacoka kũnengerera mwana rĩ, mwana njĩtĩra mwana e thibitarĩ. No nginya kũngĩagĩire na ngucanio tondũ rĩrĩ, ndingĩtĩkĩra mũthike mwana. Tondũ mwana nĩ egũkinya handũ acoke akue. Ĩĩ, nĩ egũkinya handũ acoke a pass na ndingĩtĩkĩra, ndigwĩtĩkĩra mũthike mwana. Nĩwona? Rĩu ndigwĩtĩkĩra ngĩmera. Rĩu rĩ, wetirwo mwana e mũrwaru? Ĩĩ, ndetirwo mwana e mũrwaru, mwana ũndũ atarahota kwaria. Mwana ndarahota kwaria tondũ nĩ pneumonia yamũrĩte, tondũ nakũu gũcu, nakũu kũu arĩ university nĩ kũndũ kwĩna heho. Kwĩna heho mũno. Rĩu ngwĩciria arĩtwo nĩ arabu rĩu nĩwona rĩu mwaka ũcio ũmwe nĩ athiĩ kũrĩkĩria nakũu bado nakũu gĩcagi kĩu ũguo. Rĩu kwĩna, ngwĩciria nĩ agĩte heho ĩkaingĩra kahora kahora kahora. Rĩu nĩ arĩte mahũri. So nĩwona rĩu ona nĩ arwarire thikũ ndarĩ kuma Friday nginya Tuesday. Rĩu no niĩ arorire Friday, rĩu niĩ ndathire thibitarĩ Sunday. Rĩu ũrathiĩ ũgakora mũndũ wĩ macini-inĩ mũno, gũtirĩ, koguo gũtirĩ ũndũ twa communicate nake. Nĩwona rĩu Tuesday rĩ, ndagĩ pass. Rĩu megũka niĩ agĩũka kũnjĩra rĩ, rĩu ngĩrwo rĩ, tondũ nĩwona niĩ ndathiĩ Sunday, rĩu mwana twakorwo tũtiraria rĩ, na ngĩmera atĩrĩ, rĩu ngĩhana ta ndararehe bunjo. Na ngĩmera atĩrĩrĩ, akorwo nĩ mwana nĩ mũgũthika mwana, ũndũ ũyũ ngũwĩkĩra no nginya ũthiĩ media-inĩ. No nginya ndigwĩtĩkĩra, mũtigũthika mwana. Na tũkĩrehe andũ a family rĩu magĩkĩrehe bunjo mũno, tũgĩkĩrehe bunjo. Gũtuĩka angĩkorwo no gũgĩthika rĩ, enda uzike. No nĩwona ndatiganĩte na niĩ, nĩarauga atĩ no, atĩ no, atĩ atĩ ndimũĩ, atĩ no, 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 no ethe nginya court order na athikũrie mwana. Koguo ndikone atĩ ta nĩ winĩte kĩrĩa. Rĩu rĩ, nĩ wetĩkĩririo woe mwĩrĩ? Ĩĩ, nĩ ndetĩkĩririo njoe mwĩrĩ na tũgĩthiĩ na tũgĩgĩthika. Kwanyu? Ĩĩ, tũgĩgĩthika mũciĩ. Tondũ tũkĩrĩ mũgũnda Naikuru. Tũgĩgĩthika Naikuru. Mwana waku nĩ akua ũguo? Ĩĩ, mwana nĩ apasi rĩu. Ũcio nĩ mweri, ti mweri Wetatũ. Ĩĩ, wetatũ. Rĩu nĩ twaingĩra wena. Rĩu no tũrakĩaria, rĩu nĩ ndakinya handũ rĩu rĩ, ndirĩ rĩu nĩ atĩa. Rĩu ndirĩ nĩ atĩa rĩu tondũ rĩu mwana ũyũ ndĩmuonete mĩaka 12. Nĩoka handũ rĩrĩa egũcokerera rĩ, wanjia rĩu kũgĩa na tũ hopes atĩrĩrĩ, rĩu ona ndaugĩte atĩrĩrĩ, rĩu ona rĩu thaa ici ona ndĩ nĩngũkĩhika ĩ, kana ona ndakĩaga kũhika rĩ, nĩngũkĩgĩa kana kangĩ ĩ, tũkĩũmanĩrĩria hau ũguo. Rĩu at least ndaigua rĩu nginya ngoro rĩu nĩyanjia gwĩtĩkĩra rĩu ona gwĩka atĩa. Rĩu ningĩ all of a sudden nĩwoka nĩwabacanio. Ningĩ rĩu mwana ningĩ nĩwetirwo mwana waku e mũkuũ. Ĩĩ. Arabu rĩu ningĩ he ka story rĩu karĩ ga 2021, na kũrĩ kau nako rĩu nĩho kendete rĩu ningĩ nako kũnjũraga. Tondũ 2021 nĩkĩ atĩa gwathiĩte? 2021 rĩ, 2020 December rĩ, nĩ ndaikarĩte rĩu itekũndĩti na andũ acio othe nĩ ũndũ wa heartbreak yarĩ ya 2016. Heartbreak yarĩ nene mũno. Ngĩũka ngĩikara ngiuga ona ndirenda kũhika but nĩ unaingia kwa relationship but ũraingĩra kũgũrũ nuthu ũgatiga. Rĩu nĩndakinya handũ nimekuwa sasa hiyo pressure nĩndona atĩrĩrĩ nĩ ndũgire 30. Mĩaka 30 nĩ ĩringire na ndũrandĩti. Ĩĩ, ndirandĩti, ndirĩ na kana haha ũguo, rĩu ũkoraga maica macio nĩ wĩrũnĩrĩ mũno. Rĩu sasa nikakuwa na hiyo pressure na ndĩrenda rĩrĩ, rĩu nĩ ndĩrenda mũciĩ. Rĩu ndirĩ na thĩna rĩu wa kũhika. He andũ mĩaka ĩkinyaga mũndũ ũkaigua rĩu wĩna pressure ya kũgĩa gwaku. Ĩĩ, ona wona mũndũ atĩ akĩihũria rĩ, kwanja airĩtu kana atumia nĩ meihũragia mũno. Ona ũiguaga mũndũ akĩũria mũthuri nĩ taitũ, mũthuri nĩ kĩ, but na kũu deep, deep inside na Nĩ akoragwo akĩmenya mũthuri nĩ arabatara mũthuri. Ĩni. No no ithuĩ tũikaraga atĩ girls talk. Nĩ ũkoraga tũkĩarwo tũkĩrana ũguo mũndũ ũkaigua mũndũ nĩ ahũmire, ũkaigua ona mũndũ nĩ arenda biũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra mũndũ wake. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra mũndũ wake. Gũtirĩ ndũkana. Ona wona mũndũ akĩihũrithia haha ũguo no kwĩihũrithia kwa kamera. Ona acio meitaga karia women anga andũ ĩ, mũndũ nĩ gwĩtua etuaga. Nduona nginya atumia a itonga na ndũngĩkiuga atĩ ũraikara na mũndũrũme nĩ ũndũ wa gũ-support na andũ icio othe rĩ, ateng'era ahanyũkanagia na arũme nĩkĩ? Arahanyũkania na arũme tondũ he kĩndũ kĩrĩa mũndũrũme akoragwo nakĩo. Ona ũngĩka atĩa ndũngĩkĩona. Ona ũngĩkorwo wĩna kadirudo gatingĩkũhe. Ĩni. Tondũ nĩgegũgũ kiss, nĩgegũgĩ kũhagi, nĩgegũgũthikĩrĩria, nĩgegũgĩ kwarĩria. Cuku nĩ ire kwĩna kwĩna kau ona ona no ta rĩrĩ ũgĩka long distance relationship nĩ mũhĩtanagia kwanja mũhĩtanagia mũno na mũhĩtanagia nĩkĩ nĩ ũgũkorwo hena thaa ingĩ mwĩrĩ nĩ ũrenda he nyamũ njiguaga mwĩrĩ ũriricaga anga andũ thaa ingĩ. Ĩĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo ĩrabatara ũkorwo wĩna mũndũ haha ũguo. At least nĩ arakwĩra it is well, nĩ ũramũhutia, kwĩna that magnet, kwĩna rĩu ivo nĩ ũbataraga maũndũ ta macio ũguo. Rĩu tuma ha? Rĩu rĩ, rĩu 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 hĩndĩ 2020, rĩu 2020 rĩ, rĩu December tũkĩrũga mwaka rĩu 31 rĩ, niĩ ona ndiathire kesha, ndarĩ nyũmba. Rĩu ndĩrahoera rĩu kĩhiko. Wera Ngai nĩ ngwenda ũndathime na mũndũ wakwa. Ĩĩ, na tũhĩndĩ kamwe ka life yake ĩrĩ njega ndira ndira struggle ndira struggle financially na andũ acio othe rĩ, rĩu niĩ ndĩrenda tu o mũciĩ. Ngĩhoya 31st tũkĩrũgia mwaka, ngĩhoya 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 ngĩhoya, ĩĩ nũ ũgũkwĩra ndikana ona ona kĩrĩa gĩakwa gĩtianinire one week. Kĩ? Ihoya rĩakwa rĩtianinire one week rĩtacoketio. Rĩtacoketio. Nĩ nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Na rĩgũcokia atĩrĩrĩ, niĩ rĩ twanji gũchat na, na mũndũ Facebook akanjĩra yuruku familia, ngamwĩra ai we ndirona ta ngũĩ no kanda rĩ nĩ ndĩrona ta ndĩmĩũĩ no but ndarora mbica ciayo ngona aca ndiramĩmenya. Ah, so tũgĩkĩrana atĩrĩrĩ onokorwo ndũrakĩruku familia rĩ we nĩ tũcemanie twarie, na tũgĩcemania na tũgĩcemania TRM Haha Thika haha. Ĩĩ, haha ti haha Thika Road hau Hau Roysambu. Thika Road Roysambu. Ĩĩ. Ĩĩ. Twacemania rĩ haija ngĩona ona kumbe kanda rĩ ona kumbe ona kĩrĩa nĩ thaka gũkĩra nginya ũrĩa mbica-inĩ. Ũkĩona nĩ ruku njega we ũkĩona mũndũ nĩ mwega. Ĩĩ. Na niĩ bado na niĩ kĩona atĩrĩrĩ nĩ kairĩtu kega. Rĩu tũgĩkĩambata tũgĩkĩambia kwaria tũgĩkĩambia tũgĩkĩaria tũgĩbangana that mũthenya ũcio ũgĩthira. Mũthenya ũcio mũkũrĩkanĩire hau TRM. Ĩĩ rĩu nĩ kwaria rĩu twaria na twanji na kũnjĩra atĩrĩrĩ we rĩ ona ndarenda girlfriend. Arenda kũhikania. Arenda kũhikania. Ĩĩ. Na nĩ mũthuri warĩ na twana. Ĩĩ. Mũtumia wake nĩ kũpass apacĩte. Na tũkĩaria na tũkĩiguithania no hau ha ciana ngĩigua nĩ ta nda Tũrĩ na ciana cigana? Arĩ na twana twĩrĩ. Ĩĩ. Kana ka 9 years na ka 5 years. Ĩĩ. Na tũkĩigua atĩrĩrĩ ah nĩ ta twĩ sawa. No niĩ ndacoka rĩu ndainũka rĩ tondũ nĩ twaikarire tũgĩikara that the whole afternoon gĩothe nginya hwainĩ na ngĩinũka. Ningĩ mũthenya ũyũ ũngĩ akĩwa agĩũka ningĩ O hau tũkĩwacemania. TRM? Ĩĩ tũgĩcemania TRM, tũgĩcemania ningĩ mũthenya ũyũ ũngĩ. Thikũ ya gatatũ. Thikũ ya gatatũ. Ai nginya ngamba ngarigwo ai kanda ĩno rĩ. No nĩyo nĩ ĩkĩonekanire oneka nĩ mũndũ na nĩ akĩnjĩra nĩ mũndũ ũkĩrĩ na tũ business wake. So no nĩndĩrarigwo atĩrĩrĩ ai mũndũ ũyũ nĩ arandengeria ningĩ ũru mũno. No nani noguo ndĩrenda. No rĩu haha harĩa Ndũrauga no nĩ ĩĩ. Ĩĩ rĩu harĩa ndĩrahĩngĩcĩkĩra nĩ haha ha ciana. So that that rĩu Wednesday rĩ ai niĩ ngĩigua ndathiĩ ngĩĩta mũcemanio wakwa ngĩigua no. Ngĩthiĩ na ngĩmĩblokania kila handũ rĩu Facebook ĩyo WhatsApp kila handũ. Rĩu ndamĩblokire ũtukũ. Ĩgĩũkĩra mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ rĩu yagĩrĩirwo gũtũma message kũhũra nĩ block. Tũgĩtinda Thursday that the whole Thursday tũgĩtinda Friday nĩ ndĩmĩblokete. No no o wiki ĩno ũguo rĩ yarĩ tondũ yarĩ back to school rĩ nĩ ndĩmĩtwarĩte handũ ĩkona iratũ cia ciana tondũ nĩ anjĩra ciana nĩ irahingũra nĩenda kũgũrĩra ciana ciana iratũ. Ngĩmĩtwara. Rĩu na ũguo nĩ ũronaga mũndũ atĩrĩrĩ haiya ona ũyũ kanitha witũ tondũ kanitha witũ wĩ kĩ wĩ bara. Ngĩkĩmĩonia. Rĩu niĩ ndamĩblock na ndarĩkania na story icio rĩ nĩ aririkana ndamĩonetie kanitha rĩ rĩu nĩ gũka yoki. Agĩũka kũ kanitha? Kanitha. Ehe. Na niĩ ona ndimuone tondũ nĩ twagĩkagĩra mask. Ĩĩ. Niĩ ona ndĩra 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 after service nĩguo nderwo atĩrĩrĩ ai Ann hena mũndũ ũragwĩta niĩ na niĩ ngĩgĩciria no korwo nĩ no mũcirika. Gũthiĩ rĩ ndĩrakora nĩ kanda. Ngĩkĩmĩra ĩhĩ we ĩhĩ niĩ haha tũtikwarĩria andũ ũguo. Finally nĩ agĩtwarire gwĩ pastor. Oyo mũthenya ũcio ĩgĩtwara gwĩ pastor ĩgĩthiĩ ĩkĩmĩra ĩ ũyũ nĩ girlfriend yakwa. Rĩu niĩ ndetwo rĩ ngĩamba ngĩkana. No ngĩcoka ngĩtura atĩrĩrĩ ambei mũthiĩ mwamenya mwea mũke mũnjĩre. Ithuĩ tũtiagĩcokire. Rĩu niĩ twatĩmire jua o gwa kanda rĩu rĩu niĩ tondũ ndiakĩndwarĩte gwake na niĩ ndiamĩtwarĩte. Ĩraikara kũ hĩndĩ ĩyo kanda ĩno? Kanda ĩno ĩraikara Kĩnoo. Kĩnoo, nawe ũraikara? Na ndĩraikara Kasarani. We ndũthamaga Kasarani? Niĩ ndithamaga Kasarani, thamaga, thiaga ngacoka. Ehe. Niĩ thiaga Rĩu nyuma. mũthenya ũcio nĩguo gũtwara kwayo? Ĩĩ ĩkĩndwara rĩu kwayo. Ĩĩ. Tũgĩthiĩ rĩu tũgĩgĩkora ciana, tũgĩkĩ interact na ciana kidogo ũguo. Koguo ti gũkũhenia arakũhenia arakũhe ũhoro wa ma. Ĩĩ nĩ ma. No rĩu rĩ nĩwona rĩu tuma ngone ciana na ngĩmenyaga nyũmba njoke nyinũke. Ĩĩ. Twakinya ndakinya mathaa ma kũinũka ngĩmĩra ĩhĩ ndĩrenda kũinũka. Ĩkiuga ĩhĩ ũrathiĩ ũtarugĩire ciana ngĩwakĩrugĩra ciana. Ai ĩhĩ ningĩ anga ũrathiĩ anga ndũbangĩte uniform cia ciana ngĩwabanga uniform cia ciana. Rĩu to gũtest kana wĩ mũciari mwega. Ĩni. Ehe. No rĩu ĩrenda gũtuke. Ehe. Ndagĩka ya mũico rĩ ndonire nĩ gũtukire na nĩ aigire ngari parking rĩ na nĩ parking ici no nginya ũyũ aume nĩgetha we ume. We nĩ ahingĩirwo rĩngĩ? Ĩĩ nĩ ahingĩirwo na ngĩmwĩra hatikĩrĩ na thĩna ĩ niĩ nĩ nguoya kĩ? Niĩ nĩ nguoya Uber nĩ ngũinũka. Akĩingĩra na kũu thĩinĩ akĩrakarithia. Rĩu ndĩrera ciana atĩ endeni mwambie baba mimi nataka kuenda. Akĩmwĩra rĩu enda umwambie akuje. Ũrĩa ndaingĩrire ũguo. Ũkĩingĩra bedroom ũguo? Ĩĩ ũrĩa ndaingĩrire ũguo. Niĩ ndiaumire. Mũkũrara kũu? Nĩ ngũrara ni. Nĩ mũgũthandũrana? Ĩĩ. Nĩ tũgũthandũrana tondũ rĩrĩ ũgĩũkire na nona nani ngĩrega na kũrĩa matwendi. Nĩ cionane rĩu. Ai, nĩ cionane. No rĩu ndakĩmĩrire atĩrĩrĩ, rĩu nani ndekĩra vikwazo ngamĩra atĩrĩrĩ, aca gũtingĩthiĩ ũguo tũtarĩ na kĩrĩa. Mũtirĩ athime. Ĩĩ, tũtirĩ Na athime. mũtirĩ na CD. Ĩĩ. Akumenya kada nĩ ebangĩte. Ĩ, nacio? Yagucirie mandũrũ ũguo. Ĩni ĩkĩrehe tũnyamũ twa gũthima. Tũgĩthima. Ĩni tũgĩkora twĩ sawa. Rĩu ti ũndũ haraka he ũndũ ũngĩ. Rĩu to Nĩ gũtindĩkana. Rĩu nĩ gũtindĩkana. Nginya kĩroko. Ĩĩ. Aca no mũgũkĩhũmũka ĩ, nĩ tũrathiĩ. Nginya mũtiarikarie mũrĩ ehoroku. Kai. Ui. Na menye kwanja wewe nayo yarĩ mũthuri wa kanitha. Yarĩ mũthuri wa kanitha. Nĩciorane andũ ahoroku mati ningĩ andũ ahoroku erĩ Ona matingiaga na gĩko. ndũririkanaga, ona ndũririkanaga kwanja ona ndũkĩ. Mũndũ arikara nĩ mũhoroku. Ngai. Ũrikaraga warĩkia. Ĩno menya tonda na kati ũngĩ nĩ pastor rĩ. Ĩno menya ndaririkanaga. Kaĩ marutanĩte na pastor kũ? Ui, kai. Nyira na katiwa. Pastor gwathire atĩa? Nĩ pastor wa kanitha? Pastor mũkũrutana nake kũ? Pastor tũkũrutana atĩrĩrĩ ndathi kanitha. Hĩ na kwanja ni anga nĩ mwathani anga nĩ ngũhoya mwathani are eherie roho ũcio. Tondũ nĩ gũka gũkweka story ningĩ ndĩrathiĩte Heavens Gate ningĩ ndĩrona ũndũ ũcio ningĩ ndĩra confirm ndĩrona hai andũ haha hena gathĩna. Rĩu ũyũ pastor marutanire nake kũ? Pastor rĩ tũkũrutana nake rĩrĩ ndathi kanitha. Wathi twathiĩ rĩ Kanitha yake? Ĩĩ kanitha yake. Na nĩ kanitha we nene biũ, kanitha nene. Ĩ gũkũ Kenya? Ĩ gũkũ Kenya, ona ĩ gũkũ Nairobi. Twathiĩ rĩ gũtiekĩrwo ageni makĩrũgama. Ageni marũgame mageithanie. Of which nĩ mũtugo wa kanitha nyingĩ. Angĩkorwo wĩ mũgeni ũkĩra ũtũgeithie. Ĩĩ arabu rĩ. Nĩ ũkũrũgama? Ĩĩ twerirwo tu tũrũgame tũhagwo nĩ arĩa me haha kana ũrĩa wĩ hakuhĩ na mũndũ akĩmũgeithia hi fi na amũkaribishe. No rĩu tũkĩrwo atĩrĩrĩ mũkuona pastor fulani. Ĩĩ he pastor ũrĩa rĩu ũkaribishaga handũ ha mũheo maikoroboni inyuothe mũtinde mũkĩgweta marĩtwa rĩ, mũkũheo pastor fulani ũrĩa ũgũgĩcerete rĩ akĩrwo karibu tena. Ĩĩ ũrĩa ũkwenda gũciriki na inyuĩ rĩ agĩciriki na inyuĩ. Ningĩ gĩkiuga ndĩrenda gũgĩciriki na inyuĩ. Rĩu tũkĩonwo hau na tũkĩgũrĩrwo thonda. Rĩu pastor rĩ arĩkia tondũ marĩkia service yathira ngũgĩcera nĩ mathire maobici maobici rĩ arĩkia rĩ agĩũka rĩu gũkĩona ageni aya magĩũkire. Arĩa makiugire nĩ mekwenda gũciriki. Tondũ arĩa mekugaga nĩ kũcera rĩ nĩ megũkaribicagwo na mũndũ agagĩthiĩ na agakĩrwo wathiĩ kwanyu rĩ ũgagĩtwara ngeithi. Rĩu aya marenda gũikara rĩ meke atĩa? We nĩwe wendaga gũikara? Ĩĩ niĩ ndendaga gũikara. Nĩ watuĩte itua rĩa gũthiĩ kanitha ĩyo? Ĩĩ rĩa gũthiĩ kanitha ũcio. Twaki agĩũka agĩtũgeithia. Akiuga atĩrĩrĩ twĩkĩrwo WhatsApp. Twĩkĩrwo WhatsApp group-inĩ tondũ nĩ twagĩtua gũikara itua rĩa gũikara kũu ũguo. Twĩkĩrwo WhatsApp-inĩ group-inĩ ya kanitha. Twekĩrwo na nĩ twandĩka rĩu marĩtwa marĩa rĩu megũcoka rĩu tũne mekĩrwo rĩu mathiĩ mekĩre group-inĩ. Group-inĩ ĩĩ. Niĩ ngĩikara after kĩndũ ta wiki ĩmwe rĩu tũtarĩ tũrakinya rĩu Sunday ĩno ĩngĩ rĩ kĩndũ angagucia nĩ kĩndũ either Friday hau ũguo ngĩona mũndũ ani text. No ndarora harĩ profile tondũ nĩ profile ĩkĩrĩ ho rĩ ngĩona nĩ pastor ũrĩa. Na agĩkĩambĩrĩria na praise God, amen, how are you, ũguo tũkĩambĩrĩria kwaria. Hau noho. Njũria atĩrĩrĩ, mũraria na WhatsApp? Ĩĩ tũraria na WhatsApp. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ do you know you are beautiful? Ngĩmwĩra ngakĩmwĩra thank you. Akanjĩra atĩrĩrĩ ĩhĩ niĩ na niĩ rĩ nyumĩte na gũkũ bypass ĩ no tũthiĩ ngũgũrĩre coffee ngĩkiuga hatirĩ Hatirĩ na thĩna ningĩ nĩ wega ũthiĩ mũkĩmenya na mũtungatĩri ũyũ. Ona niĩ no ngĩthiĩ. Hau nĩho rĩu yakĩthire gũikia mbũthĩ. Rĩu mwathiĩ rĩ mwathiĩ nĩ mũkũnyua coffee? Ĩĩ twathiĩ nĩ tũkũnyua coffee na tũgĩkĩanji kwaria no rĩu nĩ mũndũ ũrĩa rĩrĩ Nĩ coffee kana nĩ ũkũrĩa kanyama kana nĩ mũkũrũma kanyama? Tondũ kwarĩ kĩhwainĩ-inĩ rĩ tũtiarire twarire twanyuire coffee na ũrĩa ũrake na snacks. Ĩĩ. Okay. Rĩu tũgũkĩaria tũrakĩaria hau ũguo no arĩ na ũmwĩrĩ mũingĩ mũno. Tondũ? Hatirĩ ũhoro wa Ngai aheire hau ũguo. Aca, gũtirĩ ũhoro wa Ngai aheire. No gũkĩnjĩra rĩu akĩenda kũmenya kana ndĩ mũhiku kana ndirĩ mũhiku. Kĩmwĩra ndũrĩ mũhiku. Ĩĩ, na we nĩ akĩnjĩrire na family but family yake rĩ ĩ gĩcagi. Ĩĩ, mũtumia wake arĩ gĩcagi. Ĩĩ. Tondũ nĩ anga nĩ mwarimũ. So handũ ha gwetha ma transfer ningĩ ma Nairobi rĩ makĩona Nĩ aikare gĩcagi. Ĩĩ, aikare gĩcagi. Ĩĩ. No agĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ njikaraga ndĩrĩ o wika. Ĩĩ niĩ njikaraga ndĩrĩ o wika. Ngakĩmwĩra ona niĩ rĩ ingĩikaraga ndĩrĩ o wika. Okay. Tũgĩkĩaria We ikaraga wĩ iki na we ikaraga wĩ Niĩ iki. njikaraga ndĩ ika. Rĩu ngĩona ena ũmwĩrĩ mũingĩ mũno. Rĩu ningĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ akĩanjia kũnjĩra atĩrĩrĩ hĩ nyumĩte ningĩ rĩu rĩu ĩngĩ namenya aumĩte bypass. Ngiumĩra Roysambu anjoire Roysambu. Nĩ Saturday rĩu? Ĩĩ. Haya na Sunday tũgĩthiĩ. Rĩu nĩ after rĩu gũikara anga nĩ Monday. Monday rĩ akĩnjĩra aumĩte ningĩ Ruai. Wona? Akĩnjĩra umĩte Ruai. Rĩu nĩgetha rĩu akorwo agereire rĩu haha Kasarani. No nginya hetũkĩre harĩa ũrĩ. Agereire Kasarani. Ĩĩ. Akĩnjĩra atĩrĩ, nĩ ũrugĩte gacai? Ngĩmwĩra aca ndirugĩte. Ngĩmwĩra tondũ ũkwendaga atĩa? Akĩnjĩra ĩĩ ngereire na haha hanyu ũguo. O ngĩmwĩra o rĩu ndienda kũmuonithia atĩ anga kĩ. Akanjagia nguga nĩũrugĩte gacai njũke. Ngĩũke. Ngĩmwĩra ĩhĩ ndirugĩte gacai. Rĩu nani no to gũkĩmũbotia ndĩramũbotia. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, no ĩkorwo ndũkĩrugĩte rĩ, no tũgĩgĩthiĩ handũ tũnyue. Ngĩmwĩra aca niĩ thaa ici ndingĩoneka, reke tũbange na rũciũ. Rĩu ũguo, ũguo rĩu nĩguo ndonire. No niĩ- Mũgĩbanga? Ĩĩ. Na rĩ, hĩ, rĩu ũhoro ũcio ũgĩthirĩra hau ũguo. Ĩĩ rĩu ngĩanjia kuona ona na kanitha ũcio ndiaũcokire, rĩu ndagĩthire Sunday ici peke yake. Nĩ endaga gũtamũra. Enda ũcio endaga gũtamũra tondũ mũndũ ũyũ ũragũtinda agĩkũria kana nĩũrugĩte gacai rĩ. Na nĩ ma biũ ũrĩa wamũthikĩrĩria, tondũ arabu rĩ ngandithia gũcokia message tondũ nĩ message, nĩgetha agĩkorwo akĩhĩtũka. No kũringana na ũrĩa araria rĩ, ndahĩtũkĩte. Na nĩ mũndũ umĩte rwa-inĩ kũhĩtũka ahĩtũkĩte. Ona wetera ithaa ndarĩ arahĩtũka. Ndarĩ arahĩtũka. Ĩĩ. Koguo ngĩmenya we no ũkorwo ona wĩ handũ ka area ũrũgamĩte wetereire ngwĩre ĩĩ kana kwĩna cai. No rĩu niĩ icio story rĩ ngĩkĩona atĩrĩrĩ ai twakĩmenyana wakĩmenya one week ũcoke wanjie kũnjũria ũhoro wa cai ũrenda kũgĩra kĩ gwakwa. Ehe. Haya rĩu tũcoke kũrĩ ũyũ. Rĩu ũyũ Ĩĩ. nĩ ũkĩrara. Rĩu ngĩrara. Ehe. Nĩ ciarara ikĩonana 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 ikĩonana. Ĩĩ rĩu tondũ nĩ mũgĩthimirwo. Mwathimwo rĩu nĩ ũguo na gũtikoragwo na ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Arabu rĩu nĩ ndatua nĩ rĩu nĩ ndona ona ndona twana nĩ twega mũthuri nĩ mwega he ũndũ ũngĩ. Ehe. Rĩu nĩ Monday. Ĩĩ. Monday rĩ no nginya ingĩagĩcokire tondũ ndirĩ Nĩ ũgũkĩra rũcinĩ ũharĩrie ciana ithiĩ thukuru? kwĩna mũirĩtu wa wĩra. Eh. No mũthenya hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩroka hwainĩ ũcio rĩ mũirĩtu ndakinyĩte. Eh. Ciana ciana ciarĩ kwa tata wao cikĩrehwo nĩ Uber cikĩingĩra rĩu mũciĩ. Mũirĩtu arĩ kanitha tondũ nĩ agĩthiaga off ya Sunday. Ĩĩ. Koguo twakorire twana twĩ ika no naigua ndakĩruga na Ĩĩ. makĩnyonia uniform mũirĩtu akorwo oka. Eh. So rĩu Monday ĩyo rĩ tondũ ya nĩguo cukuru ciahingũragwo rĩ mũirĩtu no wamaharĩirie. Eh. Ĩĩ mũirĩtu no wamaharĩirie. We mwĩ toro na mũnene. Rĩu twĩ toro tũgĩũkĩra rĩu ningĩ tũkore gacai nĩ karuge nĩ mũirĩtu wa wĩra tigũkĩnyua. Ĩĩ. Ĩkĩndwara no rĩu ngĩmenya atĩrĩ tondũ nĩarĩ na cuguri na gũkũ Kiambu Road rĩ ngĩmera we njiga mũthaiga niĩ ngĩinũka. Rĩu ndainũka ngĩigua handũ hau ti horu na mũciĩ kũndũ kũu ti kũru. Game nĩ ĩkũhota wega. Ĩĩ. Ndĩarĩ na thĩna. Ĩĩ game ndĩarĩ njũru kũringana na hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ. Kũringana na hĩndĩ ĩyo. Okay. Niĩ ngĩka atĩa? Niĩ ngĩkĩikũrũka nake agĩthiĩ. Rĩu tũgĩikara that Monday, the whole of Monday, Tuesday, Wednesday agĩũka. Kũu gwaku? Ĩĩ, rĩu no ndoĩ gwakwa tondũ atũrĩte maita he rĩmwe anani drop No ndaraingĩra. No ndaraingĩra. Arabu hĩndĩ ĩyo rĩu twakiumĩte na kũu ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ niĩ njikaraga street rĩu gaka ũcukagĩra rĩu haha ũguo. Rĩu ahũrĩire hau ũguo. Niĩ akĩnjĩra hĩ ona ndĩna haha hanyu ĩ kĩngiumĩra. Ngĩgĩciria arenda gũkĩnyona. Ndathiĩ akĩnjĩra hĩ ndĩrenda kũmenya gwaku. Ngĩkiuga no sawa tondũ ona nĩndĩrakĩmenyire rĩ. Nĩkĩo nake amenye gwakwa. Reke Hatiarĩ na nake thĩna. akĩmenye. Tũgĩgĩthiĩ nyũmba. Na nyũmba ĩrĩa ndaikaraga rĩ ndĩarĩ network. Yarĩ network yanyitagĩra bedroom. Na tondũ nĩarahũrĩrwo thimũ nyingĩ nĩ mũndũ wa business rĩ. Rĩu ena kũu ndĩciria arĩ ona kũu ũguo no mathimũ make. Nĩ tũkuo arabanga. Twa? Twakwa. Ehe. Tondũ nĩ arona anga ta itarenda gũthiĩ bado. Rĩu nĩ tũkuo arabanga. Ngĩthiĩ rĩ kũmũrora rĩ tondũ niĩ nĩ gũkĩruga rĩ ngĩkora kanda nĩ bangire nguo. Aya ngĩmũria nĩkĩ akiuga ĩĩ ũmũthĩ rĩ ndiragũtiga. Ngĩmwĩra na niĩ okorwo sawa nĩ ũkorwo ndũrakĩndiga rĩ ndingĩgĩthiĩ ũguo no nginya nyambe njĩre tondũ nĩguo pastor Sunday nĩatwĩrire tũthiĩ tũkamenye tũrĩa tũcoke. Na hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ honokete ngathira. Rĩu ona nginya ndĩciarĩ ndĩ wa yũ. Mũhonoki ũrarĩa keki? Rĩmwe tu. Ĩĩ rĩmwe ti rĩũru. Rĩmwe ti rĩũru. Hĩ ũragĩthaka na gũikara kuma hĩndĩ ĩyo ndaikarĩte mĩaka mĩingĩ biũ. Ndaikarĩte mĩaka mĩingĩ biũ. Arabu rĩu ngũcokia thutha hau ũguo rĩ, rĩu na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndahatibũrĩkwo na kũrĩa ma 2016 rĩ, ndoka ũguo ngĩikara biũ itarĩ na mũndũ. No nĩ ndanjirie kũ date online mũndũ wĩ US na angĩkorwo ndĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ niĩ njũĩ. Niĩ njũĩ atĩrĩrĩ ndĩna mũndũ ũmwe njikara na mũndũ ũmwe ngatuĩka mwĩhokeku. Rĩu ona hĩndĩ ĩyo e US rĩ na niĩ ndĩ gũkũ rĩ gũtirĩ handũ tũreka atĩa. Ĩĩ arabu arĩ mũndũ mwega ũguo njiguaga atĩ anga andũ nĩ meraga mũndũ anga nyonia ngatuma pacha. Ndarakwĩraga. Ndaumire anjĩrĩte yarĩ kanda njega mũno ndaumire anjĩrĩte maũndũ macio. So rĩu niĩ ndĩkinyĩte gwĩkinya bado. Rĩu hĩndĩ rĩu tũroka kũmenyana na ũyũ rĩ nĩ ũraigua rĩu bado rĩu nĩ ũikarire mĩaka mĩingĩ. Rĩu nĩguo rĩu Wednesday ĩyo nĩ anjĩra atĩrĩrĩ hĩ pastor rĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ ndingĩthiĩ pastor atamenyete. Twakĩnjĩra tũthiĩ. Twagĩthiĩ tũgĩkora pastor tondũ nĩ agĩkoragwo akoragwo kanitha one on one. Twaria nake. Ndamwĩra ĩ rĩu ndoka rĩu tondũ nĩ akĩnjĩra twamenya twĩ arĩ tũcoke. Ngĩũka ngĩkĩmwĩra. Rĩu nĩ twagĩire ndũgũ rĩu. Ĩĩ rĩu rĩu ti boyfriend na girlfriend tondũ na mũthuri ũcio arĩ mũkũrakũrũ ndarĩ mwanake mũnini. Ngĩmwĩra ĩ akĩnjĩra nĩguo watua itua rĩa kũhikĩra ngĩmwĩra nĩ sawa. Rĩu tũgĩthiĩ ningĩ tũgĩcoka TRM tũkĩgũra mbete na cikĩandĩkwo marĩtwa. Tũgĩũka cikĩhoerwo tũgĩkĩrana tũgĩtiga gĩcunjĩ kĩrĩa twagĩtigire. Tũgĩtheca. Rĩu nĩ pastor nĩetĩkĩra nĩ mwahikania. Nĩetĩkĩra nĩ twahikania, no nĩ cungo upande tondũ nĩ rĩu Sunday rĩ, mũndũ ũyũ nĩwe wetwarire obici gwake. Haya, kuma hau nona twacoka Sunday, rĩu Wednesday nĩ twacoka. So ona ndinagĩa na time na ndanagĩa na time twaranĩrie ndĩmwĩra nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. No nĩwe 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 wa confirm, nĩwe wakiuga nĩwe mũtungatĩri nĩ agĩke atĩa? Tũgĩkire atĩ rĩu nĩmenya hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu ndingiona ngiuga atĩrĩrĩ, ngĩũka ngĩmwĩra kĩma mũndũ nĩ twagĩka atĩa, twakĩamua. No rĩu ndahanda mũhutũire hanini ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, hĩ na mũthuri ũyũ rĩ, nĩ akuithĩtie mũtumia ĩ, no ena twana twe. Ngĩona nĩ agĩa na nganja, no ngĩkiuga ah, niĩ ti mũndũ ũyũ ti wakwa. Tondũ ona thutha ũyũ nĩ acokete akani discourage ningĩ na handũ hangĩ. Rĩu ngĩona atĩrĩrĩ, rĩu ngĩanjia kuona atĩ ona kaba ũguo basi niĩ ndagĩkire atĩa. No ona gũtuĩka rĩu nĩ ngĩkĩriraga thutha ũyũ. Ithuĩ twathiĩ. No reke ngwĩre rĩu thutha ũcio niĩ maũndũ Rĩu nĩ wathiĩ kwambia gũikara gwake. Rĩu ndathiĩ gũikara Nyũmba gwake. yaku nĩ wahinga Kasarani? Ndamba ndamĩtiga na ndamĩrĩhĩra mweri ũmwe. Ĩĩ. Rĩu rĩ twahika ningĩ twaikara tũkĩona atĩrĩrĩ, nĩ ciakĩ tũrakĩrĩhĩra na nĩ ingĩhikire. Ĩĩ. Tuoka rĩ, tondũ arĩ na nduka cia furnitures rĩ na electronics rĩ, koguo na indo ciakwa rĩ, ndĩroya gũtirĩ ndĩracitwara. Cia kwa furnitures ngatwara gwa furnitures, cia electronics ngatwara kwa electronics. Na twakĩambĩrĩria mũtũrĩre. Ĩĩ, no thutha ũcio nĩkĩo nirambire tondũ niĩ kĩhiko gĩakwa gĩaikarire 7 months. Nĩ atĩa gũgũthiĩ? Nĩ gastory karaihu tondũ ndacokire rĩu nginya kwanjia kũmenya, ũmenye rĩu nyambĩrĩte akanjĩra atĩrĩrĩ, ndagũthaitha woka ũhinge matũ. Na niĩ Nĩagũthaithaga ũhinge matũ? Ĩĩ, nĩanjĩraga na ndagũthaitha ũhinge matũ. Na niĩ ngakiuga, ngakĩmera atĩrĩrĩ, niĩ andĩkwo story na andũ, niĩ ndiendete icera, ngakĩmera, ngakĩmenya atĩrĩrĩ, niĩ ngĩtũrĩte makwa hingĩte, niĩ ndiendete maũndũ ma kwĩrwo. Ona ndirĩ na story. Hĩ, rĩu ti gũkĩambĩrĩria rĩu gũkĩrwo. Rĩu kiri nginya kĩrĩa kĩarire mũtumia, andũ ciothe, maũndũ macio rĩu nĩ maũndũ maingĩ mũno. Ũrerwo nĩkĩ kĩarire mũtumia nĩ andũ? Andũ kũringana na andũ, kũringana na andũ rĩ, atĩ mũtumia nĩagĩte ciana o ithatũ igĩkuaga. Na mũndũ ũyũ rĩ, ambĩrĩria gũgĩtonga, gũgĩtonga. Rĩu finally rĩu ngũcoka kũmenya nginya hena nĩ gĩkundi kĩho. Tondũ ona athuri acio rĩ, atumia ao mageragĩra o maũndũ macio. Tondũ ndakĩgĩire nda ngĩ miscarriage maita merĩ. Na o gacagaca-inĩ o kau ũguo rĩ, nĩndathire twathire kwa mũnabii ũngĩ. Na mũtumia ũngĩ akĩndwara. Ndathire mbere tu ũguo rĩa mbere na mũtumia ũcio ndakĩrĩ athi kũu ũguo nĩ harĩa mwĩranaga atĩrĩrĩ, hĩ, nĩtũiguaga he kanitha fulani. Wathiĩ pastor ũcio aranjĩta ndĩ kũrĩa igũrũ, we ũka haha, we macho-inĩ, tũgakĩrorana tondũ hakĩrĩ na macho-inĩ aingĩ. Akauga we wĩkĩrĩte red, ngĩikũrũka. Athiĩ agathoma guoko gwakwa. Akanjĩra ĩhĩ, njata yaku ndũĩ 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 maũndũ maingĩ. Na akĩnjĩra ndũkagerie gwĩka atĩa, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na kũu ũhikĩte rĩ, mũtumia ũcio nĩkĩ kĩamũrĩire? Ngĩmwĩra ĩhĩ, niĩ nderirwo ĩ, nĩ pressure yathire thĩ ndũĩ, akĩgĩa mwana. Akĩnjĩra ndagũthaitha ndũkagĩe nda. Ai, ngĩrigwo ũrabangĩra atĩa we. Arabu niĩ ndiendete maũndũ macio ma kwĩrwo ĩrwo. Rĩu ona ngĩanjia kwĩrira atĩrĩrĩ, rĩu nĩ maũndũ marĩkũ macio maya anjia kũnjĩra. Niĩ ndĩ kĩhiko-inĩ na no hĩndĩ ndahika wanjia kũnjĩra atĩ ndikagĩe mwana. Ai, ngĩmenya we nĩwe wĩ kũu. Niĩ ona ndiatindanĩire ngĩhoya, akĩhoya. Agĩkiuga rĩu maũndũ maingĩ ũrĩa mũndũ akĩragwo maũndũ maingĩ. Niĩ na ngĩka atĩa? Na niĩ na tũkĩ service ĩgĩthira na tũkĩinũka. Gũikara ona ndiakwĩra na ndĩna family planning tondũ nĩguo ndakorete kana kanini. Nĩtweranĩte atĩrĩrĩ, tũtikambe kũgĩa mwana, tũtikambe kũgĩa nda ĩ. Gaka rĩ, nyambe nderandere gaka kanene. Gaka kanini. Gaka kanini. Niĩ ndĩna family planning. Ndakwĩra itaninĩte mĩeri ĩrĩ kĩhiko-inĩ. Niĩ ndarĩ na nda. Wĩ nayo? Ĩni. Ndĩna nda. Ona ndĩramwĩra ngathitũka, ona niĩ mwenyewe ngathitũka. Hai, ti gũkĩambĩrĩria kũrwara, ndarwara, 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 ndarwara. Ndathiaga thibitarĩ hakuhĩ mũthenya na ndĩratwarwo, ngatwarwo nginya nĩ ambulance. Tondũ nĩ ndĩra, nĩ nda nĩ yanjĩrĩirie kuma, nĩ ndĩragwa tondũ ndirarĩa ũguo. Ngĩ miscarriage. Ngĩikara. Rĩa kerĩ rĩ, rĩu ndathire na kwĩyendera kanitha ũrĩkũ? Kanitha ũrĩa tondũ ndona atĩrĩrĩ, anga nĩtanderwo ma. Rĩu twathire na rĩa, ndathire rĩa kwĩyendera. Ndathi ningĩ akĩnjĩta. Akĩnjĩra nĩndagũkanĩtie. Nĩndagũkanĩtie ũhoro wa kũgĩa nda na Na rĩu wĩ nayo? Ĩĩ, na ndũkagĩe nda. Na ndũkagĩe nda. Ũ niĩ, o rĩngĩ ya kerĩ. Ona nginya ngarigwo karĩ tondũ nĩaheaga maguta na maĩ rĩ, ngeciria kana nginya nĩ maĩ maya marathiĩ gwĩka atĩ ndawa ici ciakwa. Nona? Ngarigwo atĩrĩrĩ, ai how comes? Tondũ ndacenjia family planning ĩrĩa rĩu ĩrĩa ndekire ya mbere, ndagĩhũthĩra method ĩngĩ. Ngĩkora ndĩna nda ya kerĩ. Ningĩ ngĩwa miscarriage. Ũguo nĩguo okire ũguo iũndũ cigĩũka, iũndũ cigĩũka. Within mĩeri mũgwanja, niĩ nginya nĩgwakinyĩte handũ rĩu nĩ ũcio nĩtũtatigana, niĩ nĩ nyuire nginya ndawa cia, nĩ nyuire nginya ndawa, nĩ ũcio, hakuhĩ nĩ kũgua ndakuaga. Tondũ mũthuri nake rĩu nĩona ndiraigua. Rĩu nĩ ũgũcoka ũkuma relationship ĩyo atĩa? Rĩu ĩyo ti, ĩyo rĩu finally rĩ, mũthuri ona ndira, ndira, ndiĩ miscarriage maita merĩ. Na nĩ arangani maũndũ ma kanitha icio cia kĩrĩa, ici cia mahoya. Tondũ hĩndĩ ĩyo twarĩ kanitha wa mũtaratara. Niĩ nĩ ndiraigua. Twakĩhĩtanĩirie maũndũ macio ma kanitha tondũ nĩ ndĩramenya maũndũ maingĩ na nĩ ndĩrathiĩ ngerwo rĩu maũndũ maingĩ. Ndoka onokorwo ndigũkĩmwĩra rĩ, nĩ aramenya nĩ ndĩrainainia maũndũ make. Maũndũ make nĩ maranjĩrĩria gũthũkana nĩ ũndũ wa kĩ? Mahoya maya Wa mũrathiĩ mahoya kũhoya. Ĩĩ, na bado nĩ twambĩrĩria ka fellowship na atumia, ũguo nĩ tũrarehe nginya mahoya nyũmba. So akĩambĩrĩria kũ affect wo. Rĩu nĩwona nĩ akangania na niĩ ndiretĩkĩra tondũ nani rĩu nĩ nyambire kũ affect rĩu nĩ maũndũ maya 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 me gũkũ ũguo nĩ mambire kũni affect. Ĩ to nginya wĩgitĩre na mahoya. No nginya wĩgitĩre onawe na mahoya. Ĩ no nginya wĩgitĩre na mahoya. Rĩu twahĩngĩcanĩire ũguo ĩ kinya handũ akĩnjĩra hĩ ndekwenda kĩhiko. Rĩu nani ngarigwo ũranjĩra ndũkwenda kĩhiko atĩa? Na we indo ciaku ciothe nĩ wendirie? Ĩni. Na niĩ sasa ona nda invest mũtũrĩre wakwa na arabu rĩ ndathiĩ na niĩ ndenda ciana na ciana cianyenda so ndĩraigua ũkĩnjĩra ndũkwenda ũhoro wa kĩhiko ngarigwo we kaĩ wĩna gathĩna. Ngamwĩra we akorwo ndũrenda niĩ nĩ ndĩrenda. Angĩkorwo we ndũrakĩenda niĩ nĩ ndĩrenda. Akorwo we ndũrenda kĩhiko niĩ nĩ ndĩrenda. Na nĩ by fire by force. Na niĩ ngaregerani. Hakinya handũ akĩnjĩra akorwo ndũgũthiĩ rĩ indo nĩ ngũgũtigĩra. Nyamba nĩ eherie ciana ciake tenga ndĩrenda kũra na ciana ciake ona gũtuĩka ndaugire atĩrĩrĩ ciana ndĩratiga thiĩ kũ. Rĩu nĩ wakorwo atĩrĩrĩ wĩna nyota wa ciana. Na ici Ngai nĩ akũrehera ciana na cia gwĩtĩkĩra. Na cia njĩtĩkĩra. Na nĩ ndacienda biũ tondũ niĩ ma niĩ ndatũraga nyanjĩkaga happily married anga ndũ kila kĩndũ. No coka no ambie kũnjĩra anga ndũ amba eheria ciana acitwara kwa tatawe. Rĩu rĩu tũgĩtigwo tũkĩbicana nake. Ndarega niĩ, ĩ niĩ ndamwĩraga ndirathiĩ kũndũ niĩ. We rĩ, oya tũindo twake athe. Auma. Agũtiga. Ĩni, akĩndiga. Rĩu ndatigwo ndĩ nyũmba ndĩ ika, ndũrĩ mũthuri ndũrĩ ciana. Ĩ niĩ ngĩona aca haha rĩu arabu ngĩona rĩu nĩ anjambithia kanitha, tondũ ũmenye ndauma nginya itarĩ na ũhiki na niĩ ndendete ũhiki mũno. Ndaima itarĩ ũhiki, nĩ anjambithia maũndũ macio mothe. Rĩu ndeka maũndũ macio mothe rĩ, ngona aca. Niĩ ngĩnyua ndawa. Ya kĩ? Ndawa ciarĩ kũu nyũmba nyingĩ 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 ngĩnyua. Na ngĩandĩka suicide letter na ngĩmĩkĩra nginya ngurubu-inĩ cia kanitha, ngurubu-inĩ cia family, ndatũmĩra andũ, ndahoria thimũ. Rĩu nĩ kũhonokio, niĩ ona nĩ ta ndathiĩte. Niĩ ona ndacokeirio tondũ niĩ ona ndaiguĩrĩire ndaiguĩrĩire thibitarĩ. Ndagĩũka ũguo ndakĩhũrana na ka depression ũguo. Ũkiuma gwake? Ĩĩ, rĩu yabidi rĩu ndatwarwo thibitarĩ. Na nĩ ngũrire nginya betũrũ. Ngũrire betũrũ na ndanyua ndawa. Ndĩrenda gũthiĩ na thiĩte rĩu na tũindo tũtũ ũguo. No ndakĩhonokirio. Rĩu nginya cibũ magĩũka na thigari ciake ndũĩ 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 no suicide yakwa rĩ, nĩ nyandĩkĩte haha niĩ ndiandĩkĩte kana nĩ ndĩraimwo irio, tondũ niĩ ndiimagwo irio, ndirahũrwo haro ya mwĩrĩ na kĩ gĩothe. Rĩu ona suicide yakwa rĩ, niĩ ndĩrauga ciana. Nĩwona? Nĩ mandunya ciana. Rĩu ona yathomwo rĩ, by the way ona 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 atumia aingĩ arĩa maiguire ũhoro ũcio rĩ, nĩ kũmaka mũndũ amakaga. Ũrakua nginya ciana ũtaciarĩte? Ĩĩ. Ngĩkĩhona nĩndagĩtangĩkĩirwo na ngĩhona ngĩũka rĩu ngiuma. Ĩkĩbidi rĩu ngiume kĩa thayũ. Rĩu ndagĩrwo nĩ andũ aitũ. Andũ aitũ nĩ mangĩrire, nĩ maingĩrire kũu thibitarĩ na ngĩkĩinũka. Ngĩũka ngĩhonia ka depression ngĩikara rĩu ngĩcoka rĩu 2021 no 2021 ndahika January ya 2021 na mweri wa mũgwanja ũgĩthira nĩ ndaumire rĩu nĩguo ndauma. Ĩĩ. Rĩu ndoka ndatiriti ma stress na depression kuma rĩu mweri wa ĩnana rĩu nginya Dithemba ndejibamba biũ rĩu ndaiguaga rĩu ndarĩ hyper. Ĩĩ. Ndarĩ hyper rĩu gũtirĩ ũndũ itaiguaga ta ingĩka ona gũtuĩka nĩndekaga tũmaũndũ tũmwe na tũmwe. Nĩ tũrĩkũ tũu ũreka? Nĩ ũranyua njohi? Wega. Nĩ ona na kĩmwĩrĩ? Tondũ hyper ithe toĩ kĩu nginya nginya ũhoro wa kwĩrora kĩmwĩrĩ ithe ndũkĩrĩ ho thĩinĩ. Kĩmwĩrĩ ndũkwaga. Ũngĩanjia ndũkwaga gũkena. Ndũkwaga gũkena. No nĩwona? Nĩwona nĩwona njohi kana hĩndĩ ciothe ũrahũthĩra kĩndũ gĩothe kĩra kĩratũma Ũtuĩke high. Ĩĩ. No nginya mwĩrĩ no nginya ũrĩgũtwara ũguo. Ĩĩ so niĩ ona ndingĩenda ũhoro ũcio rĩngĩ. Ũhoro ũcio ndingĩwenda. Ah rĩu ngĩũka ũguo ngĩhona. Ĩĩ niĩ na ngĩtĩkĩra. Ĩĩ rĩu ngĩambĩrĩria life rĩu 2022. Ngĩambĩrĩria life wega rĩu na ngĩikara 2022, 2023 ndang'ang'ana na mũtũrĩre. 2024 yothe. Ĩĩ rĩu 2025 tiguo ndagĩũkire rĩu. Nĩguo wokire tũgĩtũngana Nĩguo haha. ndokire tũgĩtũngana. Rĩu twatũngana nawe rĩ na tũreka tabarĩra na tũgĩka tabarĩra na ũgĩthiĩ na nĩ watũhe rũgano rũrĩa mwana ndagĩpaci mweri wa ĩtatũ. Rĩu tũthiĩ mweri wa ĩna. Haya, rĩu rĩ gũkũ rĩ ndiakoragwo andũ aku gũkũ rĩ nĩ twarangirie nao na ndiagire andũ marani support. Ndagire na andũ marani support ũguo. Megũikĩria tũindo. Ĩĩ megũnjikĩria tũindo ũguo tondũ hĩndĩ ĩyo niĩ hĩndĩ ĩyo ndokĩte hana mahĩndĩ momũ. Hĩndĩ ĩyo ndokĩte ndĩ mũhũrĩku mũno ona angĩkorwo mũndũ mbica-inĩ rĩ, nĩwona mbica-inĩ ũrera mũndũ maũndũ akamaka na agakwĩra atĩrĩrĩ Ngai wa cũi nĩ gũkĩhanaga ũkamwĩra we gatarĩ ũũ nĩ Ngai gatarĩ riri wa Ngai. Rĩu ndahanaga mahĩndĩ momũ na Ngai agĩũka ũguo na agĩka maũndũ mega. Ngĩona atĩrĩrĩ, tondũ ndekaga maũndũ ma catering rĩ, na nĩwona tweka show na gũkũ February na kũu so gũtirĩ wĩra. Nĩwona gũtiarĩ mawĩra maya ma catering twamapikaga kuma mweri wa kenda ũguo nginya December. Rĩu ngĩgĩciria atĩrĩrĩ, hake reke njanjie ũndũ ĩ, nyambĩrĩrie gwĩka ũndũ ũngĩ. Na tũkĩaria na jamaa. Hena jamaa mũkwĩra nayo kũ? Ĩ gũkũ, nĩ ya kuma gũkũ. No mafansi makwa? Ĩ no mafansi maku. Ĩ South Sudan. Ĩrutaga mawĩra macio ma ma kĩrĩa ma maũndũ ma ma M-Pesa, ma agent, ma agent macio mothe. E, e, e South Sudan. E South Sudan. Andũ a South Sudan hi. Ndĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũu. Ehe. Ndamenya nĩ ndĩramĩrĩte atĩrĩrĩ, ndamĩrĩte nĩ ngũka. Tondũ rĩu kĩũndũ kĩrĩa twacokire kuona nake thutha ũcio rĩ, tuonire nake kĩũndũ kĩu. Gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Tũgĩbanga na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we etha kanyamũ kanini ũgũre ma, ma straw ĩ, straw, serviettes na shopping bags na ma tũ envelope tũ cover tũnyamũ tũu twĩkagĩrwo twĩtagwo atĩa tũtũ twa gaki twa gũpaki indo. Tũratathi tũu. Ĩ tũratathi tũu ũguo. Njethe ĩ mbeca ĩ ngũre indo icio ĩ thiĩ South, thiĩ Sudan ĩ nĩekũ nĩekũndeithĩrĩria kũni accommodate na kũnyonia tũmarima ũguo. Nĩgetha na, na arakwĩra kĩndũ kĩrĩa kĩngĩrĩa bũrũri-inĩ Ĩ kĩndũ ũcio. kĩrĩa kĩngĩrĩa bũrũri ũcio. Mwanake ũyũ no mũraria mwĩ ndũgũ, rĩu nĩ mwagĩa ndũgũ. Ĩhĩ ti ndũgũ ndũgũ. No nĩ ũrata. Nĩ ũrata. Okay. Arabu rĩu rĩu mwaragia na mũndũ agacoka rĩu akaigua agakũria atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩka? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, haiya no korwo no ũke na gũkũ rĩ no wĩke. Ah ngĩmera tondũ niĩ ona nĩ ndũrĩte rĩ, arabu nĩwona hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩna stress ona nĩndĩrerirĩria ona rĩu nginya handũ nguga atĩrĩrĩ, na tondũ niĩ Saudi nĩ ndĩmĩtigĩrĩte rĩ, rĩu ngũthiĩ kũ? Ngĩambĩrĩria gwĩciria atĩrĩrĩ, niĩ anga nĩ ngũthiĩ nginya Qatar kana Dubai kana kũ, nyambe njeherere rĩrĩ karĩera ka Environment ĩno. environment ĩno ũguo nginya hone. Rĩu tũkĩaria na kanda ĩyo nĩguo rĩu nĩyakĩnjĩra maindo Na marĩa yakwĩra ũthiĩ South Sudan Ĩĩ, na nona mũndũ wa gũkũhost. na anjĩra nĩ ekũni host. Ndakĩgũra indo, indo icio. Niĩ ndathiĩ. South Sudan ũgũthiĩ na ndege kana na mbathi? Ndathire na mbathi. Okay. Ndathire na mbathi. Ndagĩkua indo. Anjĩra atĩrĩrĩ, ona before wambĩte gũka gwĩka atĩrĩrĩ, wambĩte gũka gwĩbange rĩ, nduka-inĩ ĩno yakwa ya M-Pesa tondũ nĩ nduka nene rĩ, ũke wĩke atĩa? Wambe wĩige indo ho. Ĩĩ. Ndagĩkinya. We ndarĩ na mũtumia? Ndarĩ, nĩ arĩ na magĩtigana. Okay. Nĩ arĩ na magĩtigana. Na nĩ etĩkĩra gũkũ host. Ĩĩ, na nĩ etĩkĩra kũni host. No arakĩni host o akĩrĩ na intention ciake no ngakiuga atĩrĩrĩ nĩ sawa. No wega tondũ na kĩrĩa ũramũnengera no ti thabuni atĩ nĩ ũgũgĩthira. Na ningĩ bata angĩkorwo nĩ ũgũteithĩka rĩ, ũgĩgĩthiĩ. Ĩĩ, ngĩgĩthiĩ na ngĩkinya na tũgĩikara. Wakinya nĩ ũkuoya stage? Ĩni. Ehe. Nĩ ekũnjoya stage na tũgĩgĩthiĩ nginya kũrĩa aikaraga. Ona gũtuĩka akĩngora nona Sudan. Wuui. Hĩ, kũndũ kũu nĩ kũbani. Ah, kũndũ kũu nĩ kũbani mũno. Rĩu niĩ ndĩreciria kũringana na ũrĩa rĩu ndĩkĩmuonaga rĩ, mũndũ araikara kĩ-mansionette. Wapi? Nĩ tarĩ tũgeto. Ĩĩ nĩ ta tũgeto ũguo. No no kwega. Tondũ mũndũ agĩthiĩte kũu gũthũkũma. Na twagĩikara na ndambĩrĩria rĩu twa Wakinya kũu ũguo rĩ, nĩ egũkwamũkĩra? Ĩĩ nĩ ekũnyamũkĩra wega na tondũ ndakinyire ndakinyire ũtukũ ngĩikaranga nĩgetha ndariuma ũtukũ nĩgetha oke anjoe kĩrũcinĩ-inĩ gĩa 5 okire kũnjoya rũcinĩ-inĩ rwa 5 ndoka tu gũkĩamba rĩu wambe ũnogoke tondũ nĩ ũkĩnogete mũno nĩ thabarĩ twahurũka. Nĩ gũgũthandũra gũkũnyita ũgeni? Aca, Arakũnyita ũgeni? Ĩĩ ndaramba kũnyita ũgeni ona ũguo tondũ ona rĩu ona nĩ wakinya na mũtithimĩtwo ona na mũtingĩgĩthimĩra atĩ online rĩu no nginya mwambe mwĩhe time na twakĩhe time na Ya twakĩamba thikũ cigana? Igĩrĩ. Okay, thikũ igĩrĩ. The whole that day na the that The following night, day. ĩĩ, the following day. No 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 nĩ ainũka we? Ĩĩ, aca rĩu namenye rĩu wĩra wake wĩ mbere araikarana na thutha. Okay. So na nĩ handũ tu ũrahingũra mũrango ona wenda kũrĩa rĩ no kamũrango ũrakunga ũguo. Ũgoka ũkarĩa. Ũgoka ũgathiĩ na hau ũguo thutha nĩho araikara. Na hatiarĩ na thĩna, harĩ handũ hega mũno. Tũgĩikara thikũ ya mbere ya kerĩ. Ninĩte thikũ inya rĩ, rĩu ona tũtirĩ tũrohorania mũrigo. Ũyũ ũkire naguo? Ĩĩ. Ũkuga nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ njũkire naguo. Ũyũ ũkire naguo. Mĩrigo nĩ mĩingĩ. Ehe. Rĩu tũtarĩ tũrohorania rĩ, niĩ ndĩragĩtinda o haha nduka-inĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tũthiĩ anyonie kũrĩa kwendagio nyama choma. Na tũgĩthiĩ na tũkĩrĩa nyama choma. Twacoka rĩ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, handũ ha njikare na gũkũ nduka-inĩ rĩ, reke njikare na nja ĩ, nginya ndĩyonere. Arabu tondũ nĩwona nĩ kũndũ funny, niĩ ona mĩcundude nĩ tondũ ndanamĩona rĩ, rĩu niĩ ndindona ĩ mĩingĩ ũguo. Rĩu kwĩna tũ Kenyans kidogo kidogo iguaru kabira ingĩ. But rĩu mĩcundani ici nĩyo mĩingĩ mũno, mĩingĩ biũ. Rĩu nĩndĩraigua ona niĩ ndĩrenda gwĩka atĩa, ũguo. Ndakorwo tũthiĩte rĩ, tũgĩthiĩ, rĩu ti, rĩu nĩ Friday. Saturday rĩ, tũgĩthiĩ out. Rĩu anyonie nginya irabu cia kũu. Ĩĩ, rĩu nĩgetha atugĩte atĩrĩ twambe twĩhe one week ngorwo nginya Wakĩmenya ĩĩ ndakĩmenya menya nĩgetha nyambe twambĩrĩrie wĩra, ona gũtuĩka wĩra no metũrakĩigwo haha nduka-inĩ yake. Rĩu ndonaga tarĩ kũhika kĩnjaro in the name of business tondũ nowe. Nĩ ndĩrona nĩ mwambĩrĩirie ndeto iria ingĩ cia kĩmwĩrĩ. Ĩĩ, nĩ twambĩrĩirie after thikũ 2. Ĩĩ, nĩ kuonana. Mũtionanaga mũno tondũ kũhana Mombatha. Nĩkĩ? Kwĩ ũrugarĩ mũingĩ biũ, ona ũrakĩiga bani haha ũũ. Nĩgetha muonane kĩmwĩrĩ. Ĩni. Ege ngwĩire kũndũ kũu kwĩ ũrugarĩ. Ĩni, ũrugarĩ biũ rĩu ona ũndũ ũcio rĩ, ona ndũngĩthiĩ makĩria onokorwo wĩ mũthii wa mũno wa ndagĩka 30, ũgũkorwo ũnogete ũru mũno. Nĩ ũgwĩthũkia. Ĩĩ, ũraiga bani harĩa ũguo. Na ũmenye ithuĩ twaigua heho rĩ, tũcokaga. Ona no rĩu ningĩ ũrugarĩ nĩ ũrakũhota. Rĩu ũmenye rĩu bani nĩ ta ĩ harĩa ũguo, so ona ndũngĩ enjoy, ndũngĩ enjoy, onake mwenyewe ndangĩ enjoy tondũ ndangĩgĩthiĩ makĩria ma ndagĩka nyingĩ nĩ ũndũ wa ũrugarĩ. So ti kũndũ atĩ ti kũ fun, ti kũndũ kwega gwa gwĩka atĩ gwa gwĩka maũndũ macio. Tũgĩthiĩ out kĩrabu kĩho na kĩradio ma waiters nĩ Kenyans, so iria nĩ airĩtu nginya ona angĩ ũraigua makĩaria nginya Gĩkũyũ, atĩ ũranjĩria ngũtware kũndũ rĩu kũrĩa ũkuona andũ anyu, andũ rĩu andũ a Kenyans. Niĩ ngĩgĩthiĩ kĩoro, ndigĩthiĩte o ũguo, niĩ ngĩthiĩte o kawaida o ũguo. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ngĩrũgamio nĩ mũndũ na ndikĩmũĩ, arabu rĩ nyararia broken, ena gĩthũngũ no nĩ ta broken, anga nĩ ta kĩarabu. Ngakĩmũria what, nona akaranjarĩria ndiramũnyita. Niĩ ngĩcoka ngĩũka ngĩra njama ĩno, ngĩmena atĩrĩrĩ, ai he mũndũ wabuata ĩ, na niĩ aranjarĩria ũndũ itarame ũndũ itaramenya, na nĩ ta kũni harass arani harass. Akĩnjũria nĩkĩ arakũhara, nĩkĩ nĩkaĩ muonania kĩ, ngĩmwĩra hatirĩ, niĩ ona nĩwe wabua nĩwe wabuata. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, sawa, bora rĩ, bora ndagagũkore kĩ, bora ndagagũkore haha ũguo. Ngĩcoka ningĩ na tondũ nĩ ũrakĩnyua rĩ, no nĩ twanyuire rĩ, ĩĩ no ũgũthiĩ kĩoro. Ngĩthiĩ magĩbuata marĩ erĩ, nona mabuata rĩu me njama ici, me njama igĩrĩ. Ngĩmũria what is the problem, what have I done? Nona matiranjokeria, maranjokeria na kĩ na kĩ na kĩ Gĩ-Sudan. Ĩĩ, Gĩ-Sudan. Hai, rĩu nĩ ndarigwo nginya ngwĩta bouncer, korwo nĩ ta ũkũna nĩ ngũgĩta nginya bouncer kana ngĩte nginya waiter, niĩ ndirona mũndũ. Ngĩcoka he njama ĩno, ai ngĩmera niĩ gũkũ rĩ, we kaĩ ũndehire kũ gũkũ, we niĩ njũkire kũharacwo. Akanjĩra gũkũ gũtikoragwo na thĩna, nũ ũngĩ ũkorwo agĩkũharaci? Ndaragũtwara kĩoro we? Ĩĩ, makauga ĩ ndarandwara, ndarandwara kĩoro tondũ nĩguo ndaramenya kana nĩ ngũharacwo, tondũ tũgĩtĩrĩte rĩrĩ ndaharacwo rĩa mbere na ndinahũrwo nĩ mũndũ, nĩ ta arakwenda, nĩ ta arakwenda, no tũtiraelewana, Mũtiraingĩrana language. Tũtiraiguana tũreka atĩ. Rĩu ndacoka rĩa kerĩ, nĩwona maka atĩ marĩ erĩ. Haya, rĩu ngĩcoka ngĩũka ngĩmwĩra, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, karĩ gũkũ ũndehire? Ngĩmwĩra ĩhĩ, nĩtwĩke atĩa, nĩtũinũke tondũ ona ndanjia gũkorwo ndirĩ comfortable. Ngĩthiĩ rĩa gatatũ, tondũ menye after nĩ ũmenye nĩ ũnyuĩte na ũranyua njohi ya cuba kĩndũ, after ndagĩka ta 15 kana cigana ũna nĩ ũrathiĩ na kũndũ gũkũ kwĩna ũrugarĩ, tondũ no nginya ũnyue maĩ maingĩ mũno nĩ ũndũ wa dehydration. Rĩu ũmenye maĩ na plus njohi. Reke ngwĩre, ngĩcoka rĩa gatatũ rĩ, rĩu ũrĩa rĩu mũnene rĩ, nĩwe wokire rĩu na imũndũ ici. Ngĩmũria nĩkĩ. Hĩ, rĩu hau nĩho rĩu yambindire ngae aya magĩo aya magĩũka rĩu nginya gũgĩũka mawĩita mangĩ. Ngĩmũria rĩu, agakĩmoria we nĩarakĩmenyana nao, nĩamenyete kĩ kĩrĩa gĩ Sudan, kĩ Arabu. Agakĩmoria atĩrĩrĩ, thĩna nĩkĩ? Matiracokia. Reke ngwĩre, niĩ ndakuirwo ũguo tarĩ kidnap. No agũkua. Ndakuo nĩ aya, na kumbe mũndũ ũyũ rĩu gũcoka kũmenya rĩ, kumbe nĩ mũndũ mũnene, kumbe nĩ mũndũ mũnene ndikana e thirikari-inĩ kana e Ũyũ wa gũkua? Ĩ, rĩu ũyũ angua. Koguo imũndũ ici ciake rĩ, nĩ ma bouncer. Nĩ ma bouncer, na gũtirĩ mũndũ ũraria. Rĩu rĩrĩa monire ũyũ rĩ, tondũ na ndamwĩra ngamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ imũndũ ingĩ ciĩ harĩa ũguo, arabu rĩu niĩ tondũ ti mũkenya rĩ, ona ndũngĩmenya kana nĩ mũndũ mũtheru kana ena gĩko. Ona tondũ andũ acio ona matherete rĩ, ndũramenya kana nĩ mũndũ mũtheru. Niĩ E kuma mũtheru? ndoka- Ndahana ta e mũtheru. Ndahana ta e mũtheru. Ĩ, ndahana ta e mũtheru. Acio ndũngĩmenya, ti ta ithuĩ ũguo tũkahanaga, nĩ ũkũ notice mũndũ wĩ Ta rĩu ũyũ nĩ mũtheru? Ĩ, niĩ akĩrĩ theru. Rĩu arĩa ndũramenya nĩ atheru kana Ara ti atheru? Ndũramenya nĩ atheru kana ti atheru, tondũ rĩrĩ, imũndũ ici nĩ ndaihu na nĩ njirũ, arabu ciekĩra nguo cihanaine rĩ, so ona gũtirĩ ndũrona kaũndũ karĩa kara shine. Rĩu rĩ, nĩ wanyitwo mĩgwate? Ĩ, rĩu nĩ rĩu ũyũ nĩ oka. Oka rĩ, mageri kwaria rĩ, gũtirĩ nginya mũndũ ũraingĩrĩra kĩrĩa kĩ Tondũ ũguo. Aya nĩ marametigĩra tondũ nĩ mau nĩ mũndũ mũnene. Ĩĩ, aya nĩ andũ arĩa me kũu ũguo rĩ, nĩ maramenya aya nĩa. No ithuĩ no igua tũtiramenya. Mwĩna mũndũ ũyũ waku? Ona mũndũ ũyũ ndaramenya. Ona Kenyans arĩa me kũu rĩ, matiraria, gũtirĩ mũndũ ũroria ũhoro ũcio. Niĩ gũgĩtuĩka nĩ ndekwo atĩa, nĩ ndathiĩ ona niĩ. Rĩu rĩ, rĩu nĩ nĩambĩrĩrie kũmenya atĩrĩrĩ, kana nĩ borithi ndagĩtwarwo, tondũ nĩ aranjũria atĩrĩrĩ, kwani umefanya nini? Ngamwĩra gũtirĩ ũndũ ndeka. Onake mwenyewe ndaranjĩtĩkia. Rĩu rĩ, ũgũtwarwo kũ? Ndathiĩ rĩ, tũgĩcenjia, makĩnjenjia kĩrabu. Rĩu twathiĩ twaingĩra gĩkari kĩnene mũno. Twathiĩ rĩ, twathire mũkawa-inĩ ũngĩ. Na niĩ gũtirĩ, communication itũ tũtirahota gũ communicate. Rĩu niĩ njikarĩte ũguo, rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, Ngai mwathani ndĩroka gũkuĩra ningĩ bũrũri wene. Niĩ ndiramenya. Ona ndiũĩ gũthiaga atĩa kana atĩa, ona ndingĩkwĩra kana twathiĩ ũũ left kana twathiĩ atĩa kana atĩa kana atĩa kana atĩa. Nĩ ta ũrĩa ũngĩruta mũndũ Turkana ũmũrehe gũkũ rĩu, ta rĩu gũkũ. Namenya ndoĩ right left kana kũ ndoĩ atĩa kana atĩa. Rĩu nĩ twathiĩ ningĩ twaingĩra mũkawa. No niĩ ndĩna, no, no ndĩna thimũ. Rĩu Cherio nĩ ndĩra communicate nake, na rĩu nĩ WhatsApp. Na nĩ nyanjĩrĩ, nĩ, nĩ, nĩ ngũre kĩrĩa, nĩ ahete raini ya kũu ũguo. Rĩu nĩ kũgũra, nĩ ngũre tũ bundles. Rĩu ndĩmwĩre. No ona tondũ ndĩramwĩra rĩ, ndiũĩ. Ndũramenya nĩ kũndũ kĩũĩ, ĩĩ. Akĩnjĩra ũrĩa ũgwĩka rĩ, we akia location. Tondũ ona ndingĩmuona atĩ ndĩ handũ fulani. We akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we ũrĩa ũgwĩka rĩ, akia location. Na thimũ rĩ, ũikare nayo. Niĩ nĩ ngũ communicate nawe. Na imũndũ icio citiranjĩka ũndũ. Aca, ona marathi magetia nyama. Ĩhĩ, njohi. Nĩ njohi maretia. Nĩ ũkũnyua we? Ĩ, nĩ ndakĩambi nyue tondũ nĩ maranjĩkĩrĩra, arabu maranjĩkĩrĩra ĩ dry. Ngarega kũnyua ĩ dry. Rĩu ĩkĩbidi nyongerere tũmaĩ tondũ nĩndĩrona atĩrĩrĩ, ngwĩciria ndaka gwĩka ũrĩa marenda rĩ, ndũĩ kana nĩ ũkũragwo. Na tondũ nĩnjiguaga andũ nĩmoragagĩrwo mabũrũri mangĩ rĩ, ngĩona atĩrĩrĩ, hĩ, ũyũ anga niĩ ngũka ndĩrokire kũragĩrwo gũkũ ũguo. So ngiuga atĩrĩrĩ, reke njĩke atĩa? Reke ni cooperate. No ndira cooperate twarie, tũtiraria. We ũkĩnyua, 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 Ĩĩ, ũkĩnyua. Rĩu ndanyua rĩ, gĩthũngũ nĩ kiumaga. Rĩu gĩthũngũ rĩu gĩkĩambĩrĩria rĩu kuma. Wanyua gĩthũngũ nĩ Ĩĩ, gĩkumaga? nĩ gĩthũngũ rĩu nĩkĩanjĩrĩirie kuma. Ona gũtuĩka nĩ ndĩratondoire, nĩ ndondoiraga ndeka atĩ, ndarĩo. Rĩu tũgĩkĩambĩrĩria, na tũraria broken, tũraria broken gĩthũngũ. No tũkĩambĩrĩria gwĩka atĩa? Na tũgĩikara, na tũkĩambia kwaria ni. Ĩĩ, tondũ nĩ matirĩ na haro na niĩ. Rĩu nĩ ũiga we wĩtue mwega kũrĩ o? Ĩĩ, rĩu ndĩtue mwega. Nĩgetha tondũ nyake njakie location rĩ, na njikare ngĩ communicate-aga. No rĩu ndaikara o ũguo rĩ, mũndũ ũyũ akoya thimũ agakurumania ũũ. Wona? Imũndũ ona cikarĩte kũrĩa aya menao. Rĩu mwĩna imũndũ ici we mũrĩ inyuĩ, Ĩĩ, mwĩnake mũrĩ twĩna inyuĩ erĩ? mũndũ ũyũ, arabu tũthire rĩrĩ kũndũ kwĩna itĩ cia sofa set. Ti kũndũ ona kwĩna andũ ndũrona andũ. No mũndũ ũrĩa tu okire amwenderia. Nĩkĩ, nĩkĩ ũndũ ũrona, nĩkĩ, nĩkĩ ũrona nĩkĩ mũkawa kĩo kĩnene, tondũ ũngĩkĩrigwo nĩ mũkawa. No harĩa twathiĩ rĩ, twathiĩ tarĩ VIP. Na twathiĩ na twagĩikara rĩu na ũcio, nayo njohi ĩyo yoka, ĩyo tarĩ mũcinga. Ũcio nĩ mũcinga rĩu wa kũu ũguo. Ona tondũ ndingĩmenya rĩtwa rĩao. Rĩu mũgũcoka mũthiĩ kũ? Ithuĩ twanyua rĩ, tũgũcoka rĩu tũgĩthiĩ gwake. Nĩ egũgũkua agũtware gwake? Rĩu nĩ ekũngua andware gwake. Ona. No nginya, no, we, inabidi ni cooperate. No nginya cooperate ũgwĩka Ĩĩ, no atĩa? nginya ni cooperate. Ũgĩgĩthiĩ. Haya. Ĩĩ, arabu Nĩ kũndũ kwega? Ĩĩ, ndatwarirwo kĩmũciĩ kĩega mũno. Rĩu nĩ kũndũ twa, nĩ kũrĩa nĩ kũndũ twathire ona korwo nĩ ndarĩ mũrĩu, no nĩ ndĩrenjiĩrĩwa. Nĩ ndĩraigua nĩ tũrathiĩ. Na arabu rĩ, mũndũ ũyũ rĩ, arabu nĩ anjĩrire, ndarĩo rĩ, ona niĩ nyanjirie gũtuĩka friendly, njatuĩkire friendly. So ona nĩ tũranyitana. Ĩĩ, nĩ tũranyitana we ũguo. Mũkũhutahutana. Ĩĩ, gũtirĩ maũndũ, ndarĩ na maũndũ macio maingĩ, but hiyo kunishika mkono, ananilalishia hapa juu tondũ nĩ ngari nginya ĩna driver. Nĩ kũndũ maradrive-wo, inyuĩ mwĩ thutha. Ũyũ nĩ kũndũ ona aragũkomeria haha ũguo, ũgakiuga nĩ sawa. Tũgĩthiĩ na tũgĩgĩkinya gwake. Na niĩ tũgĩikara na tũgĩthiĩ akĩnjĩra, you take a shower? Ngĩmwĩra yes, I take a shower. Na ngĩ take a shower. Rĩu ũmenye wa take a shower ndwakĩruta kĩrĩa? Nguo. Ĩ, ndwakĩruta nguo. We, ndonire ũrĩa ndonire. Tondũ nĩkĩ ũkuona? Kai. Ĩ, ona kũu kangĩtwo atĩa tondũ nĩ kĩnyamũ. Gĩtũĩ? We nĩethambire? Ĩ, rĩu nĩ ndatake a shower. Rĩu nĩ ndambĩrĩria gũtake a shower. Rĩu ndarakĩhe tũmacuguri ũguo tondũ rĩu twathiĩ twambata nyũmba nginya ĩna upstairs. Twambata bedroom. Rĩu wehe cuguri. Rĩu nani rĩu to iti ndingĩruta nguo na ngĩohe gataurũ na ngĩthiĩ na agĩkĩka akĩnjakĩria maĩ. No rĩu maĩ rĩ, ũrethamba namo ũkaigua rĩu me mahiũ mũno. Rĩu ngĩthamba rĩu nĩ me mahehu. Ngĩcoka rĩu ndĩnyihĩtie o ũguo wega. No kwĩnyihia tondũ ndũramenya nĩ atĩa. Niĩ ngĩcoka ngĩũka rĩu ngĩikara. Rĩu nake nĩgetha oke atake a shower rĩu nake. Na arabu aruta rĩ, arutangire eyohete. Eyohete taurũ. Ah, ici cia igũrũ ndegũkĩruta. Ũyũ ici ingĩ akiuga nĩ gũikũrũkia ũguo rĩ, mũbuto na Nduonire nduonire uzito. Ndionire. Ndiawonete hĩndĩ ĩyo. Ehe. Niĩ na ngĩkĩhurũka ngĩkiuga sawa. Rĩu ũkĩmenya harĩa ũndũ nĩ ũgũire moko-inĩ Ĩĩ rĩu moru. ngĩmenya rĩu basi nĩ ngũire moko-inĩ moru. Na no ndĩrahoya tondũ ona hĩndĩ ĩyo nginya ngĩthiĩ rĩ no ndaimĩte nginya fasting. Nĩgetha thiĩ na kũu ũguo rĩ, ndathiĩte nginya Heavens Gate mahoya. Na ndikuga atĩ he sign ndonire ndĩ kũu, no ndikuga ndũcokaga rĩu kũmĩona baadaye anga yarĩ sign ya na kũrĩa anga ndigagĩthiĩ na kũrĩa. No niĩ ndiatindanĩrĩire. Rĩu ngĩkiuga atĩrĩrĩ, rĩu no hau ta harĩa mũndũ akĩhoyaga Ngai wĩ ika hau. Ngai agũteithia harĩa arĩgũteithia. Ĩĩ, ũkera mwathani rĩu ma haha. Haha ndaima mwathani nĩwe. Arabu rĩu ona mũndũ ndũngĩanjia kũmwĩra ndũramenya kana ũkanjia kũmwĩra protection kana ũkũmwĩra gũthimaga ndũramenya ũkũmwĩra atĩa. Na ndũĩ kana nĩ egũgũita kana angĩgwĩka atĩa. Na imũndũ ici ciothe tũkanirie nacio koguo nĩ ũramenya Cirĩ o around. ĩĩ cirĩ o kĩnyũmba-inĩ o kĩu ũguo. Rĩu agĩthiĩ agĩũka na agĩthamba. We! Nĩkĩ ũkarĩ kĩ wonire? Ii, Ngai, ũkĩona gatingĩtwo kanyunyui gĩngĩtwo kĩnyunyui. Nĩ njũgũma. Kinene. Ngai, kinyamu. Ehe. Ĩĩ. Ndũrĩ wona ta kĩu. Ndirĩ ndona. Ehe. Ũragĩũka rĩu akĩrekia gataurũ ũguo, akĩhura ũguo, mũndũ ahuraga na gataurũ. Rĩu niĩ gakwa no njohete, gakwa gakwa nĩ kanini no ndĩroka, ndĩrakanyitĩra rĩu haha njegeke-inĩ ũguo, ndirakarekia. Rĩu gĩake agĩkĩrekia. Kĩai, ngĩmenya rĩu niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ Nĩ wathira. Nĩ ndathira. Nĩ mũrigo. Ĩni. Mũmata. Ai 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 ai. Arabu rĩ, niĩ niĩ mbere ĩyo niĩ ndiumĩte njamanĩtie na ũndũ ta ũcio rĩngĩ, niĩ ndionete ũndũ ta ũcio. Ndũrĩ ona kĩndũ ta kĩnyoka kana nĩ gĩtui. Kĩndũ anga kĩnyoka. Ngai. Rĩu ũgũthiĩ atĩa? Kaĩ he ũndũ ũngĩ rĩu. Rĩu ndumba hau rĩu nĩ ũkamera atĩrĩrĩ, slowly slowly. Ĩni. Nĩ ũkũũmeria? Eh, ndũngĩhota. Ngai! Ngugi. He? No no nĩ wakĩũkuire. Rĩu kũgeria. Nĩ ũgũgũthũkia ũcio. Hai. Aca ndirĩ mũthũku. Ngai. No nĩkĩ ngwĩre. He? Niĩ ũndũ ũcio niĩ ona ndiendaga nĩ ũndũ wĩna stress. Rĩu njũrie atĩrĩ nĩ mũkuona nake kĩmwĩrĩ? Na arekĩra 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 CD ĩgakinya haha. Ũrona ũrĩa yoka ũmĩbĩrabĩre ũũ ĩroka ĩgakinya handũ ta haha ĩni gũkũ ũngĩ ĩkĩrĩa rĩu nĩ ũhana tũranyitĩrĩra rĩu ũguo nĩgetha ũrũmie ũrũmire ũrũmie CD ĩyo nĩgetha ndĩgeke We nĩ wamũnyitagĩra? Ĩni. Ũgũgĩka atĩa? Rĩu ũnyite rĩu ngũkuonia atĩa rĩu? Rĩu no nginya wethe wethe position ĩrĩa ũgũikara nĩgetha rĩrĩ ũnyite haha nginya haha ĩkinyĩte tondũ nginya ndũragomania kĩrĩa kĩu CD ndĩragomania. Nĩ ũraigua ruo we hĩndĩ ĩyo? Ona nĩ ũkũigua no rĩu no nginya rĩrĩ nĩgetha ndũkaigue ruo rĩ ũkahana ta ũra ũgacokia ũkarehe hakiri hau ũguo. Nĩgetha No hakiri cia hakiri ciaku bado ndagagĩkũumize. ĩĩ hakiri ciaku bado ningĩ rĩ cirĩ o cirĩ o atĩrĩrĩ hai mũndũ ũyũ mũndũ ũigana ũũ ndũĩ ciothe. Na rĩu no weterere nginya CD ndĩgatũrĩke. Nĩ weterera nginya ndĩkaume. Na no ũrenda bado nĩgetha wĩke atĩa ndĩgatarũke. No nake nĩ mwega ndarĩ rough. Ndarĩ akua alikuwa too gentle. Nona akĩnjĩra rĩu akĩnjĩra atĩrĩ akĩnjĩra atĩrĩ you beautiful you very beautiful beautiful woman. No ũkũrũma. From Kenya. Want to marry you? Yes. You get everything. Yes. Want to marry you, get everything. Here, yes. Nĩ mũgũkĩrĩkia cuguri? Ĩĩ. Nde nake rĩu ndegũikara. Tondũ nake ndarĩ comfortable tondũ rĩrĩ niĩ moko me rungu. Ĩĩ. Moko me rungu nĩgetha Ĩĩ. Aya. Gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Na ngĩikara Saturday, Saturday ũtukũ. Ũũ ndarakũgĩra? Ndarangĩra atakĩũĩ kũrĩa ndĩ. Na rĩu thimũ rĩ, nona rĩu ngũtuga ndatwĩka ũguo rĩ, akamĩoya akamĩkurumania akaigĩrĩra metha-inĩ. So ona niĩ rĩ, ona niĩ mwenyewe ndira communicate tondũ ndira ndiũĩ kũrĩa ndĩ. Ona? Haya, we atĩ rĩu ũndũ ũrĩa ekire rĩ, athire akĩ-report. Agĩthiĩ akĩ-report. No gũtirĩ ũndũ ũngĩ nginya mũnene egwĩka. Ndamwĩra ti kaba ũngĩakĩoete no ngamwĩra atĩrĩrĩ tukona atĩrĩrĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ ti kaba ũngĩakĩoete mbica ũikie social media-inĩ. Coka ngamwĩra rĩu ningĩ anga we nĩ ũngĩahaibicire mũno. Ngamwĩra ningĩ anga ca. Ngamwĩra ningĩ anga ca. Rĩu ĩyo nĩyo solution ĩtũ angĩarĩ nayo. No kũripoti rĩ, ũripotaga gũtirĩ ũndũ mũnene mangĩka. Gũtirĩ mũnene. Kwanja rĩu atĩ maripoti rĩ, makĩũria nĩ kĩrabu kĩrĩkũ rĩ, ngwĩciria makĩũrĩrĩria nĩ mamenyire nũ wakuana. Gũtirĩ ũndũ mekire. Na ngĩikara Saturday ũtukũ tũtima Saturday Saturday. Na ngĩikara niĩ ona niĩ nyambĩrĩirie rĩu nginya kuona ta ndĩ sawa. Nĩ wambia gũkenera onawe? Niĩ ndambĩrĩria kuona ndĩ sawa. Tondũ rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ tondũ nĩ anjĩra yu marĩ yu ndĩ na kĩ gĩothe rĩ, ngiuga atĩrĩ reke njikare. Ũgĩikara. Ngĩikara arabu nĩ ũrareherwo kira kĩndũ, gũtirĩ ona gũtirĩ kũruga nĩ gwĩthamba. Na niĩ ona nguo ĩrĩa ĩmwe ndarĩ nayo, rĩrĩa twathiaga kũgũra nguo rĩ, tiguo ndakĩũrire. Tondũ nĩ ndacokire rĩu ngĩũra. Ĩĩ. Ndacokire ngĩũra. No Rĩu thikũ ici mũraikara nake rĩu nĩ kuonana kĩmwĩrĩ. Ĩĩ. Na ti mũndũ wĩ busy na that week, tondũ nĩtwaikarire that week yothe. Gũtirĩ handũ Nĩ ma style deadly deadly. Ĩĩ ma style rĩu rĩu ona nĩ nginya handũ ndazoea. Arabu rĩ tũtinathima no nĩ twekire atĩ ũguo. Ĩĩ. No nĩ twekire atĩ ũguo no nĩ kĩndũ ndũra yani huwezi ndũra concentrate atĩ wega. Niĩ ngĩgĩikara. Rĩu nĩ arakwĩra like this agakuonia. Na nyenda rĩngĩ oe magũrũ amaige haha. No wĩtĩkĩre? Ũmenye aingĩri ũcio wothe nĩ ũgũkĩũraga. Ĩni ĩni akĩrĩ wagĩka atĩ. Niĩ ngĩkĩũmĩrĩria. Ndacokire rĩu kũra after one week. One week wora mũgĩthiĩ kũ? One week ndora twĩ mall, tũthiĩte mall. Rĩu nĩguo arenda rĩu athiĩ angũrĩre angũrĩre indo cia gũikara tondũ ndiĩkĩrĩ nginya nguo, ndirĩ nginya maguta. Gũtirĩ kĩndũ ndĩnakĩo thiĩte, o ũrĩa ndathiĩte, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩnakĩo. Ona bra ndĩrĩ ona ĩmwe, panty ndĩrĩ ona ĩmwe. Rĩu after one week akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũthiĩ tũgũre nguo. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Rĩu ona nĩtwanjirie nĩtũra communicate rĩu wega. Nginya ona gĩthũngũ kĩrĩa rĩu nĩ kĩrathiĩ gĩkĩ improve aga nĩ tũraerewana. Ĩĩ. Tũgĩthiĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũthiĩ angũrĩre nguo na niĩ hike. Ĩĩ. Akĩmwĩra you have rĩu nĩakinyĩte handũ ngamũhe nĩndĩramũhe story yakwa no ndĩramũhe ruo ona wana ũyũ wa ĩĩ ngakĩmwĩra I'm the first born. Yes, I'm okay. I'm not working. Ndũĩ maũndũ macio mothe. Akanjũria that guy your boyfriend ngamwĩra no. No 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 no. Rĩu ndakĩmu ngakĩmuonia ngĩmuonia ũrĩa nginya mũthenya ũrĩa ndagĩũkire akĩona ndikarĩte. So akĩnjĩra you will be mine. Ĩĩ. I will marry you. Ĩĩ. Ngĩmwĩra it's okay. Ĩĩ. Ngĩmenya basi ona niĩ rĩu ndakiuma thĩna-inĩ. Na wacoka kũra worire nĩkĩ? Itarĩ ti atĩ nĩ gũtua nduĩte matua atĩ ma gũikara. Rĩu ti gũkĩmũkenia ndĩrakĩmũkenia. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ kũmũkenia ndĩramũkenia tondũ ndonaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, tũtiũaine, poor communication, mũndũ ũyũ nĩ kũnjianjia, so ndũngĩkorwo atĩ wĩ comfortable. Aca rĩu no harĩa rĩu ũiguaga atĩrĩrĩ, no nginya ngoro ũiganithĩrie ngoro, nĩgetha Nĩgetha ahorere oro ahorere nake. Ahorere onake. Haya, arabu rĩ ndona atĩrĩrĩ, nginya mũndũ ũyũ ndaranjetha. Mũndũ ũyũ nake ndaranjetha. Ngĩcoka ngiuga atĩrĩrĩ, rĩu ngũng'ang'ana njoke ngue, ndũreke njikare. Harĩa ngonera chance rĩ, tiho ngakĩũrĩra. Rĩu haha twathire mall-inĩ rĩ, tiho ndakĩũrĩire. Ngĩthiĩ ngĩingĩra nduka ya cosmetic, ĩyo ĩna maindo ma beauty. No tũrĩ o nake na ndaramenya kana nĩ kũra ndĩrora. Ngĩthiĩ ngĩra mũirĩtu, ngĩra mũndũ mũirĩtu ũcio, ngĩmwĩra niĩ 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 ndĩ mũiye. Mũgĩkenya? Ĩĩ, ngĩmwĩra niĩ ndĩ mũiye nĩ mamũndũ me haha ũguo. Woi matundeithia. Hĩndĩ ĩyo thimũ yakwa nginya ndĩrĩ ũrĩa ĩngĩhũra. Ndiakoretwo ĩ WhatsApp no ndĩngĩhũra. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ hũrĩra, rĩu akĩmũhũrĩra. Akĩmwĩra ndĩ kũu ndĩ Juba Mall. Ĩĩ, ĩtagwo Juba Mall. Twĩ mall-inĩ ya Juba. Hau rĩu nĩho niĩ makĩhitha. Rĩu Jamal nĩho angĩrire. Niĩ akĩngĩra ũguo na ndiararirie no gũcoka ndacokire. Kenya. Ĩĩ ngĩcoka Kenya. Ona maindo marĩa ndakuĩte rĩu mothe ngĩmatigania. Ĩĩ rĩu rĩu hau nĩtwarire nake na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ona niĩ kuona ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndoka rĩ no ũmenye no ngeka atĩa. Niĩ no ngoka kwaria story ĩno ũguo. Na ndamwĩrĩte niĩ korwo no hote korwo mũndũ ũcio nĩ ndarĩ ũrĩa ingĩmuona niĩ nĩ ingĩrekire nĩ ingĩramwĩkĩrĩte social media-inĩ tondũ ndonire ĩyo ĩyo ti mĩtugo mĩega. Ũngĩgĩthiĩ wa kidnap mũndũ na wenda kũmũhikia rĩ, na ti mũndũ na gũtirĩ na gũtirĩ ũndũ mũndũ ũcio arekwo thirikari yaku gũtirĩ ũndũ ĩngĩka. Gũtirĩ ũndũ ĩngĩka ona ũngĩ. Acoke onane nawe kĩmwĩrĩ wiki ng'ima rĩ. Acoke wiki ng'ima rĩ. Agĩkũinamanagia rĩ. Ĩĩ. Mahũra dog style. Eh ndũngĩhũra niĩ kwanza warĩ ĩyo ndimĩendete ona ũrĩa wĩna kanini ndiendete. Ndwendete ĩyo? Wendete ĩrĩkũ? Missionary. Ĩni. No ĩgũkenagia? Tamakani. Wendagĩra oro hau? Niĩ anga ndiũĩ ndikana kwaga gũgĩkorwo maũndũ-inĩ maingĩ anga no ĩyo. Rĩu rĩu ũracokire rĩ? Ndacokire mweri wa ĩtano. Ĩĩ ndacokire mweri wa ĩtano. O itagĩikarire itakĩninire nginya mweri kũu. Kũrĩa ninire wiki ithatũ. Ĩĩ. Rĩu gũkũ ũikarĩte o June na July na August. Ĩĩ na August. Eh rĩu ndĩroka rĩu ndĩreka atĩa? Rĩu nĩũigua hĩndĩ ĩyo ndakora ngĩthiĩ. Ngĩthiĩ nĩndathiĩte ndathiĩte mahoya. Na rĩu niĩ ndathiĩ rĩ ũndũ bani ningĩ nakuo rĩ ndĩ mahoya rĩ Heavens Gate rĩ ndathire ngiuga atĩrĩ rĩu haha rĩ reke rĩu tondũ ndamua rĩ arabu ũndũ ici rĩu nyonete rĩ ngĩona reke thiĩ kwĩ Ngai ndĩmwĩre tondũ ona worĩra gũkũ thĩ rĩ gũtikoragwo na ũteithio mũnene tondũ ndakwa hĩndĩ ĩyo ndaikarire kuma mweri wa ĩnana nginya Dithemba rĩ o ngĩkenaga rĩ tũpatĩ tũpatĩ rĩ gũtirĩ baida nene ndonire. So ngiuga atĩrĩrĩ reke tu njikare kwa Ngai. Rĩu ndambire ngĩthiĩ Heavens Gate. Niĩ ke ngwĩre ngĩhoya rĩ, hĩ, maũndũ arĩ kandumo. Niĩ ngĩhoya arabu nĩũmenye wĩ Heaven's Gate, rĩu ũthiaga kũrĩa ũguo ũkanĩrĩra ũrĩa ũrenda. Wanagĩrĩra nginya ũrona ta ũrarĩria warĩria Ngai kahora ta atekũigua. Ngĩhoya rĩu nĩ ndĩrera Mwathani, rĩu niĩ ndĩrenda ũũ na ũũ na ũũ na ũũ na ũũ na ũũ. Haya, nĩ kĩrũcinĩ-inĩ, ngĩikaikũrũka rĩu ũgetha kĩruru tondũ ũmenye mũndũ ũthiaga kwarire nginya ũtekũmenya. Niĩ harĩa ndokire kĩruru-inĩ rĩ, ngomete ũguo rĩ, ngĩhingũria maitho ũguo ndakorire mũndũ hau. Ndakorire mũndũ hau, mũthuri. Arabu rĩ aranjarĩria kahora. Arabu he kũndũ gũkoragwo na tũtĩ twarĩ tũ shade shade ũguo. Rĩu niĩ ndikĩrĩ indo ciakwa ciĩ gacĩndi-inĩ no rĩu ngĩkomete haha nĩho njarĩte kĩmathai. Na agĩũka aikarĩra okire aikarĩra gacĩndi, ũcio ona okire tene aikarĩra gacĩndi. Rĩu niĩ ndokĩra rĩ, ti gũkĩrora rora ũguo rĩu nĩgetha ningĩ ũkĩoe, gũtikoragwo ũndũ ũngĩ kũu no kũhoya. Ngĩkora mũndũ hau ũguo. Agĩkĩnjũria wĩtagwo atĩa, aranjũria kahora wĩtagwo atĩa, tondũ me andũ angĩ marahoera harĩa na harĩa na harĩa ũguo. Ngĩkĩmwĩra. Ndakwĩra mũndũ ũcio anyikatiire o hau. O hau. Na akĩnjĩra niĩ mahoya makwa rĩ ndona ta macokio. Koguo nake okĩte kĩrĩma-inĩ kũhoya mũtumia. Okĩte kũhoya mũtumia. Mahoya makwa rĩ niĩ nguma gũkũ ndĩna ũira. Ngĩmwĩra akorwo nĩguo rĩ niĩ rĩ ndikuga ĩĩ kana ca. Ndiũĩ kana mahoya maku nĩ macokie niĩ ndikuga ĩĩ kana ca. Na we umaga mũthenya ũcio. Rĩu ona etereire ngari cia nĩ ambukĩte ngari kũu ngari nĩciũkaga kuoya andũ. Etereire ngari yũke ĩmuoe. Mathaa make magĩkinya na agĩthiĩ. Na tũkĩambĩrĩria ningĩ gũ communicate. No nona niĩ ũndũ ũcio ndinawĩkĩra hakiri-inĩ. Arabu rĩu niĩ ona ndamuona rĩ ndinatindanĩrĩra. Niĩ na ngĩrĩkia thikũ ciakwa. Rĩu tiho rĩu ngũka gũthiĩra kĩ? Ngũka Rĩu gũthiĩra koguo ona nĩ kũrĩa. muoranirwo nake mũndũ ũyũ. Twaria nake ngĩona nake rĩ, ena maũndũ maingĩ mũno maingĩ mũno tondũ we arona atĩrĩrĩ nĩ onire mũtumia. Wona? Rĩu nĩanjĩrĩirie No kũnjĩra no nake nĩ hope tondũ rĩrĩ angĩkorwo akora mũtumia kĩrĩma-inĩ nĩ mũndũ ũrathiĩ kĩrĩma-inĩ nĩ mũndũ serious na salvation. Koguo nĩ mwĩhoko wake nĩ watuĩka wa gũkinyanĩra. Ĩĩ rĩu maũndũ maracokire kũnjĩra rĩ, ngĩona maũndũ matiringĩrana. Tondũ arakwĩra atĩa? Ambirie kũnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ onire agũthirwo nĩ njogu. Nĩ njogu kana nĩ hippopotamus. Kũ? Na kũu athiĩte gĩcagi na kũu kwao rĩ, nĩ na gũkũ Aberdare. Na kũu mĩhaka-inĩ kumĩraga nyamũ. Atĩ akinyangirwo nĩ nyamũ. Ciĩga? Haciĩga anjĩraga atĩ no kaũmenye ndĩ sawa ĩ. Ĩĩ nĩ kũnjĩra anjĩraga no kaũmenye ndĩ sawa ĩ. No magũrũ nĩ mũkinyanga kinyange. Rĩu ona era arathiĩ na crutches. Ena crutches. Haya akĩnjĩra akĩnjĩra ĩhĩ bamĩrĩ yake hau nĩho yamũtiganĩirie tondũ nĩ aikarire kĩnjabĩ mwaka. Nĩwona? Ah, rĩu niĩ ndaigua maũndũ macio arabu rĩu rĩu ndirenda gũcokio harĩa ha kũigua anga cia ciana ningĩ anga cia mũtumia. Ngĩigua niĩ hau ndingĩhota. Ũrarĩkania nake? Ĩĩ. Rĩu ũrĩ o kuo rĩu? Rĩu niĩ ndĩrĩ o kuo. Rĩu niĩ ndagĩcoka rĩ, kuma ndagĩcoka rĩ, rĩu to gũgĩtungata Ngai. Rĩu nĩ rĩu gũtungata Ngai atĩa? Ndacoka rĩu ndambire rĩu ngĩcoka kanitha. No nakuo rĩ, o mĩeri ĩno rĩ, nĩ ndĩraigua nĩ ngwamba ningĩ anga gũgĩtiga. Nĩkĩ? Tondũ nakuo rĩ, ndoka rĩ, tondũ nĩ ũmenye ũkĩhoera ũndũ, tondũ ona hĩndĩ ĩyo ũndũ ũrĩa ndĩrahoyagĩra rĩ, no ũndũ ũcio ndahoyagĩra o maũndũ maya ma mũciĩ. Ndoka rĩ, ningĩ kũrĩa ndonaga ndonaga gwĩ kwega rĩ, ũgakora pastor he ũrĩa arakwĩra ngahikio nĩ ng'ania tiga na ng'ania. Ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ serious na akanjĩra nĩ ngũkũingata kanitha. Pastor ũcio nĩwe ũrenda kũhikania kana nĩ ũrenda kũhikania? Ĩhĩ, arenda hikio nĩ ũngĩ ndige na ũrĩa. Ndakũria pastor ũcio nĩwe ũrahikania kana nĩwe ũrahika? Nĩ niĩ. We nĩ ũrĩ hakiri kana ndũrĩ? Cokia ciũria ndĩrakũria. Ndĩ nacio. Pastor na mũtũrĩre waku irokanĩra kũ? Rĩu atĩrĩrĩ. Period. We nĩ athiĩ ahikie, angĩkorwo we nĩ ahikie ũcio arenda, mũtungatĩri nĩ ahikie ũcio arenda, we ũhikio nĩ ũrĩa ũreka atĩa? Period. Mũrakuga nĩ egũkũingata atĩ kanitha rĩ. Nĩ akũingate kanitha, nĩ akũingate kanitha ka we we kanitha ũcio nĩkuo ũhoetwo. Aca. Hatirĩ ũndũ to gũkiuma rĩu. Nĩ kuohererwo wohereirwo kũu. Ĩyo noyo kanitha ũngĩthiĩ. Gũtitoyo nĩ kanitha nĩ nyingĩ. Anga ũmũthĩ anga ndarũra mũno. Ũmũthĩ anga wĩ mũrũrũ. Aca ndĩrenda meciria maku marahũke, ndĩrenda meciria maku marahũke tondũ rĩrĩ, ũhoro wa gũtinda atĩ mũgĩkwĩtĩra atĩ pastor pastor pastor, kwani pastor ni nani? Mũndũ oro tawe, korwo we ndwamũmĩkĩra decision ũrĩa akahikia arakũmĩkĩra decision nĩkĩ? Mekwenda macenjie. Tio macenjie nĩ andũ macenjie meciria maikare magi magitheragio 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 meciria mao na andũ matige kwambararia mapasta mũkamũtua Ngai. Pastor nĩ mũtungatĩri wa Ngai na nĩ atungate Ngai, nĩ arũmĩrĩre ministry ĩrĩa ĩ yake, nĩ atige maũndũ marĩa mangĩ mothe, atige maũndũ meke maũndũ marĩa mangĩ mothe. So tũhe namba yaku, mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra, mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria, mũndũ ũngĩkwenda, mũndũ ũngĩenda gũikara hamwe nawe, tũhe namba yaku ya thimũ. Ona nginya ũrĩa ndĩrakũrora nĩ ũrĩ ũrũrĩte. Nĩ kũraga tũroga rĩmwe nĩ you sometimes you know, we need to wake up. This is a wake up call andũ mokĩre rĩu mahote meciria magarũrũke. Ĩ, andũ merwo ma. Andũ nĩ merwo ma tondũ rĩu rĩ andũ nĩ ma brain washwo ũgakora rĩu rĩ tarĩu no no nake nyambe njoke o hau ũguo no tarĩu ona mwĩrwo no ona mwĩrwo no onake arĩ ona gathĩna. Tarĩu mũndũrũme ũcio nĩ akũhikie? Arerwo atige. Atige gũkũhikia? Ĩ, atige. Tondũ arabu rĩ nona rĩu naniĩ njemanagia bado na mũndũ wĩna ciana. Nona nginya ũcio nĩ mũndũ wĩna ciana. Rĩu akanjũria atĩrĩrĩ nawe nĩ tũtige wana mũndũ ndũĩ mwanake. Rĩu we nĩ ona mwanake mwenyewe ũcio arakwĩra atĩ oya ng'ania we ndakũrĩtie. Mwanake mwenyewe ndakũrĩtie ona ndakorwo ndarĩ na clue. No arakwĩra ĩĩ tigana ũyũ na akorwo no nginya nĩ ũyũ nĩ ũkuma ũkuma gũkũ. Rĩu rĩ niĩ rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ kũ onake no mũ brain wash onake. No rĩu tũgũkiuga atĩa rĩu. No tũgũtungata Ngai rĩrĩ to nginya mũndũ gũtungata Ngai karĩ kuga what is the meaning ya gũtungata Ngai? Tũkũmũtungata ona tũtarĩ. What is the meaning ya gũtungata Ngai? You know, sometimes you know you mistake atĩ atĩ gũthi kanitha nĩ gũtungata Ngai. Atĩ gũthi atĩ no athi kwĩnithia kwaya no athi gũtu no we. I don't want to go in that direction. Ndirenda. I don't want to go in that direction. Ndĩrahoya mwathani tu ũngirie tu. Ũngirie tu. We menya Ngai no mũhoe. Nĩguo nĩguo. Tũhe namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 57 67 17. Ann Wanjirũ Wanjikũ na mũndũ no anjĩtĩre mawĩra. Rĩrĩa nĩndacokire rĩu mawĩra-inĩ macio onokorwo nĩndambĩte gũkĩmatiga. Mawĩra ma? Ma catering. Okay. Macio nĩmo ndutaga na nĩmo ndambĩte gũtirania nyambe ngĩgĩthiĩ na kũrĩa. Wambe ũkahike. Ndirathiaga kũhika wĩra. Nĩ kĩhiko kĩragũkorire kuo? Kĩa mũ Sudanese. Ingĩrahikirwo nĩ mũ Sudanese rĩu reke ngwĩre. Rũracio kũngĩronekire rũracio no rũracio kũrĩa Naikuru rũtarĩ ruoneka rwa mũ Sudanese. Na ndirĩ ndona by the way. Ĩĩ no no ngwĩciria no mĩnyonyo yake ndararĩ na kũrĩa rĩ. Sawa, thank you very much tondũ wa gũka na tũkũhoere favor ya Ngai. No gũkwagĩra tondũ Ngai witũ arĩ o na hinya. Amen. Thank you very much gũtigĩra Terine. Thank you very much. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Twagĩa na session ya kũmenya hihi hĩndĩ ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgũra property ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka atĩa. Na session nĩ tũrĩkũrehagĩra nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya hihi ũngĩgũra mũgũnda ũngĩgũra kũ, mũtaratara wa kũgũra mũgũnda original nĩ kĩ, title yaku ũngĩmĩgĩa atĩa. Ĩ njĩra ĩmwe ya gũgũthomithia atĩ ndũrakorwo ũkĩgũra properties nĩ ũrakorwo hihi ũkĩmenya njĩra ĩrĩa ũngĩta ũkorwo ũkĩgerera. Twĩna CEO Mr. Simon Mwangi na before CEO atũgeithĩtie Helen, how are you? Good. How are you? I'm very fine. You are beautiful. Thank you. Yes. CEO karibu sana. Asante sana, Ngũgĩ. Tugeithie. Thengiũ mũno mwĩroreri wa TV ya Ngũgĩ wa Karanja harĩa ũrĩ. Niĩ njĩtagwo Simon Mwangi na ndũgamĩrĩire kambuni ya Terrain Africa. Andũ aingĩ mũno tũkoretwo gũkũ na magĩkonwo na angĩ makagera maũndũ maingĩ mũno. Ũmũthĩ nĩ tũkwenda hihi kũgĩa na opportunity ya gũkorwo tũkĩmenya hihi mũndũ akĩenda kũgũra mũgũnda abatiĩ kũhũthĩra mũtaratara ũrĩkũ. One, wagĩrĩire gũka kuona mũgũnda ũrĩa ũrenderio na ũthiĩ ũwone mũgũnda ũcio. Rĩu nĩrĩo ikinya rĩa mbere. Na nĩ ndĩra andũ aingĩ atĩrĩrĩ, tondũ mĩgũnda ĩno tũragũra kũrĩ kũndũ ũngĩgũra gũkorwo kwĩ domicile mũno rĩ, thikagĩrĩria wĩ ibuku rĩerĩ. Thĩinĩ wa wendia wa mĩgũnda nĩkĩ? Tondũ ndũĩ rũciũ ũkabatara mũgũnda ũcio kwĩĩka atĩa. Na maita maingĩ thirikari ndĩhĩtagia tondũ nĩ ĩkaga surveyor yayo kũrĩa ĩngĩtwara maendeleo. Ũgakora ta gũkũ tũrĩ twĩ mwena wa Matu. Ũngĩrora Matu nĩyo ĩrakũra na ihenya mũno. Koguo nĩkĩo ũrakora thirikari maũndũ mayo manene, okorwo nĩ ũhoro wa jeshi, okorwo nĩ thibitarĩ cia jeshi, okorwo nĩ kĩharo kĩa ndege, kĩrakwo kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Ikinya rĩa kerĩ nĩ kwenda kũmenya history ya mũgũnda ũcio ũrenderio ũhana atĩa. Nĩ wagĩrĩire gwĩka due diligence yaku na kĩũgĩ gĩaku. Wĩke ũmenye atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ rĩ, twenderio kambuni ya Terrain Africa, hau mbere warĩ waũ. Na nĩkĩo tugaga maita maingĩ atĩrĩrĩ, ona tũngĩgakũhe title yandĩkĩtwo Terrain Africa, wĩke green card search. Green card search yambagĩrĩria rĩrĩa mũgũnda waumire gwĩ thirikari ya Kenya, hau kĩanda ũkona wandĩkĩtwo title issued to Joseph Kamau. Ĩkiuma kwĩ Joseph Kamau ũcokaga thirikari-inĩ, nĩkĩo wonaga tũkĩandĩka consent na kĩ, hau kĩanda hakandĩkwo issued to Terrain Africa. Terrain Africa ĩkĩenderia akina Rispa, ĩkĩenderia akina Ngũgĩ, ico akina Helen, ũcokaga ũgoka issued to mũgũnda wothe title ĩkiuma harĩ Ngũgĩ ĩtakinyĩte gwĩ Kamau, haha nĩ hakoragwo issued to, na issued to nĩ thirikari. Wanyita atĩa hau Helen? Ndanyita atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩenda kĩndũ gĩothe, plot o yothe kana mũgũnda, ndũkambe kũgũra ũtawonete physically. Ũndũ ũngĩ, ũgeka ũthuthuria waku wa kũigana, ũmenye mũgũnda ũcio nĩ waũ, title ĩrauga atĩa, maũndũ ta mau. Yagĩkorwo mũgũnda nĩ wangenia, tũtue rĩu nĩ mũkũnyendagĩria plot ta gũkũ tũrĩ gwa Terrain Africa, mũgũnda wangenia batiĩ gwĩka atĩa? One, wagĩrĩire kwĩra kambuni ya Terrain Africa ĩkũnengere title ĩrathoma kambuni ya Terrain Africa, ũthiĩ wĩke search, na search twĩkagĩra kwa registrar nĩgetha ũ verify atĩ title ĩyo nĩ ya kambuni ya Terrain Africa. Africa. Thutha wa gwĩka ũguo ũcoka ũthiĩ kũ? Ũcoke gwa kambuni ya Terrain Africa ũmere atĩ ĩ kweli nĩ ndĩronire mũgũnda ũrĩa mũranyenderia nĩ wanyu, twandĩkanĩre agreement, legal agreement ĩrĩa tugaga tũthiaga no tũkorwo na ũira na aira harĩa we ũrahũthĩra wakiri waku na niĩ ngahũthĩra wakiri wakwa ndũgamĩrĩire kambuni ya Terrain Africa, tũkandĩkanĩra atĩ niĩ Francis Karanja nĩ ndenderio mũgũnda nĩ kambuni ya Terrain Africa na twaiguana nao makũnyenderia mbeca ici na ndĩrĩmarĩhaga ũũ. Koguo thirikari tiyo ĩratua mbeca iria ngwenderio? Aca. Nĩ kambuni. Nĩ kambuni Ĩĩ. ĩkwendia. Kĩrĩa ĩkĩte harĩa thirikari yũkagĩra rĩ, thirikari o yothe mũgũnda wothe ũkĩendio rĩ, thirikari nĩyo mĩrĩhaga kĩndũ gĩtagwo stamp duty. Stamp duty nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ warĩha igoti rĩa thirikari kaũndũ karĩa ũrona karĩa issued to thirikari nĩ yagaramikĩra mũhũri ũcio wa registrar. Ndeka search na twandĩkanĩra, batiĩ kũrĩha atĩa? Ũbatiĩ kũrĩha na njĩra o yothe ũgũtigwo na karĩthiti atĩ nĩ wekĩrire mbeca mũigana ũyũ gwa kambuni ya Terrain Africa. No ũrĩhe na M-Pesa na no wĩke bank transfer ĩrĩa nĩ TGRS. Ĩ cash. Cash thĩinĩ wa wendia wa mĩgũnda ũngĩkaigua handũ ũrenderio cash nĩ gũtunywo. This has already been transacted. I'm saying bring my money. Ĩyo nĩ first red flag ĩrĩa wagĩrĩire kuona. Nĩ ngũcoka ũrĩa tũrathiĩ ngũthomithagia atĩrĩrĩ, tũ red flag twa wendia wa mĩgũnda ĩ nĩ tũrĩkũ. Ndakwĩra mũgũnda ndũkanagũre cash. Mũndũ angĩenda kũgũra mũgũnda gwa Terrain Africa angĩka atĩa? Wa mbere nĩ oke obici, tondũ tũtigĩkagĩra maũndũ na kũu ngurunga-inĩ. Oke obici auge atwarwo site visit, athiĩ one mũgũnda ũrĩa arenda kũgũra. Na ihinda-inĩ rĩrĩ kwanza twĩna Terrain Caravan, no tũgũtware project-inĩ iria ciothe twĩnacio, wone angĩkorwo nĩ Joska, Kamulu, gũkũ Matu, project iria ciothe twĩnacio wambe wĩyonere, nĩgetha ona ũgĩtua matua ma kũgũra nĩ ũramenya o project harĩa ĩrĩ, landscape ya handũ hau ĩhana atĩa na gũkũrĩte ũndũ ũigana atĩa, nĩgetha okorwo nĩ gwaka ũraka nĩ atĩa ũreka, ũkamenya ũra invest ũndũ-inĩ wonete na kĩndũ-inĩ wonete na handũ ũngĩenda we mwene. Ngwĩciria ino kwĩna andũ aingĩ maratwĩrora hihi no mende plot, nĩ tũkwenda kũmatarĩria tũmere atĩ woka gwa Terrain Africa wĩna kuma ciringi 200,000 nginya 1,000,000 nĩ ũkuona plot kũndũ ngũrani ngũrani. No tũhũrĩre thimũ 0713 64 22 21 waranĩrie na CEO nĩwe ũyũ. Namba ĩyo ya wabici nĩ 0784 355 161. Tuthiaga site visit every day from Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday kinya Sunday. Niguo tutwaraga andu. Na ithuĩ ona tũtarĩ tũrandĩkanĩra agreement nawe Ngũgĩ, nĩ twambaga gũgũthomithia mikakati cia kũgũra mũgũnda. Terrain Africa Properties Limited. Start small. Let's walk together.